Hamwe na mũtungatĩri Reverend Mũrĩithi, athomere kiugo kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 3, Kũguũrĩrio 3 mũhari wa 8. Nĩ ngwĩtĩkĩra mũgũtwarana na inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ kĩrathi gĩakwa, nĩ inyuĩ acirika arĩa ndĩrarĩria thaa ici, koguo nĩ ngũmũnyita ũgeni. I invite you on the floor. Horia ngita, horia indo, tũmĩkuhĩ tũu tuothe. I invite you on the floor to flow with me, tondũ nĩ inyuĩ ndĩrona, aya angĩ othe nĩ kũ-imagine, tũra-imagine atĩ nĩ marona ona angĩ metoro. Reke ndĩrona njarĩrie o handũ-inĩ ha cia ingĩ. Gũcoka ibuku rĩa Kũguũrĩrio 3 mũhari wa 8. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. Nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. Ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Gũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. No no nyende tu wĩkĩra umf. Wĩkĩra ũritũ ũthome hau. Aya, Kũguũrĩrio 3, kwambĩrĩria 8. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre. Nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre. Mbere yaku. Mbere yaku. Gũtarĩ ũngĩhota kũũhingũra. Hau nĩho ndĩrenda tũregere ũmũthĩ. Atĩ nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, gũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Andũ aitũ kana inyuĩ mũnjĩroreire, ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũrango ũyũ. Na thĩinĩ wa wĩtĩkio, mbara ĩrĩa ĩkoretwo mũrango-inĩ ũyũ, tondũ nĩma nĩ mũrango mũige wĩ mũhingũre, na ũrĩa ũigĩte augaga ndakũĩ ũtaumĩte nda ya nyũkwa na ngakwamũra. Haha agoka akauga nĩ njũĩ ciĩko ciaku, so I know you. Na nĩ njũĩ efforts ciaku, tondũ reke ngwĩre haha Martini, hatiraria ũhoro wa maũndũ mangĩ, nĩ ciĩko. Ciĩko ici no ikorwo i ciĩko iria wĩkagĩra andũ, no ikorwo i ciĩko cia mawĩra marĩa ũrutaga, na kĩo kĩrĩa wĩkagĩrĩra thĩinĩ wa kĩrĩa wĩtĩkĩtie. Toguo mwaina haha mathaa ta matatũ, na kwanja ngũroraga kanda ĩno hũraga ndarama data yakwa, ndamĩrora ndĩ harĩa ndaringwo nĩ tha. Ndauga rĩu mwathani ndũkanaime njamba ĩno kanyamũ, ti yakinya matu-inĩ ĩrĩ o gũkũ. Na araheirwo mahatha, ndũgathake nake. Hau hara ni debate. That's debatable. Surely. Tondũ mahatha. Tondũ gĩthirikari rauga tũwona andũ atatũ ana hamwe, ũmwe wao nĩ mũgũrũki. Rĩu na haha ũngĩrora harĩ o ũmwe, no ndiũĩ nũ, no harĩ o ũmwe wĩna thĩna. Mahatha. Reke ngwĩre, no ikorwo irĩ ciĩko ici mũreka haha, no ikorwo irĩ ciĩko ici ndĩreka haha, na kana no mawĩra marĩa mũndũ arutaga genuinely, no ũkorwo nĩ mũteti wathurirwo handũ na akĩmenyerera mbeca cia mũingĩ, no ũkorwo nĩ mũhunjia wamenyereire acirika, nĩ mwarimũ wamenyereire ciana, Ngai akĩrora akĩona nĩ ndorete wĩra waku, na ngona wĩ mũndũ mwega, nĩ ũndũ ũcio nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. Yes. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Haha hena ũritũ mũingĩ mũno Martin, ũmũthĩ nĩ ngũgũtwara deep hanini. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ njigĩte mũrango mwega mbere yaku. Ũngĩthiĩ na ibuku rĩa Kũguũrĩrio riugaga atĩrĩrĩ, namo rĩa Kohelethu, atĩ namo maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa athingu nomo makoraga arĩa aganu. Haha hakarigĩka atĩrĩrĩ, andũ aya aganu moka to share pain nĩkĩ? Why should I share the pain with them? Na niĩ ngĩrĩ mwega. Na ciĩko nĩ ciarega. Na ciĩko nĩ ciarega tũtihanainie. No mũthenya wa ũru ũkaringana wa mũndũ mwega na wa mũndũ mũru. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. No mũthenya ũguo njũkire kwĩra mũndũ, akorwo nĩ ũĩ behind you the sincerity and faithfulness that you behold, Ngai nĩ aigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. Amen. Walakini, however, Yes. However, Agĩthũkia. He maũndũ Ngai ekire, na ndiũĩ kana nĩ kũmenya atamenyaga, kana nĩ kũigino, kana nĩ kũhũthia. He mĩario aririe akĩreka shaitani aigue. I strongly believe tondũ Ngai nĩ baba witũ nĩguo gũka itũcire. Nĩ atwĩtĩkĩrĩtie kũ argue any case before in the floor of the floor of the house. It's allowed. It's allowed. Baba mĩario aririe ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩ atũreheire thĩna mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, tondũ rĩrĩa atuĩrĩire Adamu cira mena mũkahawa na shaitani thĩinĩ wa nyoka, ituĩro rĩa mũndũ na shaitani nĩ nguona ta rĩngĩ ahithirwo shaitani ndakaigue. Rĩtua hatarĩ mũgeni. Hatarĩ mũgeni. Tondũ nĩ rĩa mwana. Tondũ Ngai erire Adamu atĩrĩrĩ, ũrĩrĩaga na thithino nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ, tondũ nĩkuo waumire. Tondũ nĩkuo waumire. Amu we ũrĩ o rũkũngũ. Agĩũka he mũtumia akĩmwĩra, nawe ũrĩrũmagĩrĩra mũndũ ũyũ Matuko maku mothe nigetha kuonage gikeno giaku urirumagirira mundu uyu. Na guciara uria ciaraga na ruo. Akiuma hau agikora Shaitani. Akimwira ni ndekira thu gatagati gaku na mutumia nginya hau ndire na thina naho. Ni ndekira thu gatagati gaku na mwana wa mutumia ndire na thina na hau. Haria horu biu hathukirie. Ni Shaitani kuigua akiadresswo ati thina wake ukauma hari mutumia. Ati mbeo ya mutumia ni igoka. A seed of a woman will crush you. Riu na murako imuige haria mbere. Shaitani nio you are seed of a woman. Okay. Na nio murako na muhingure. Ni wa victory. Ni wa celebration. Na ni aiguire ndakahotwo ni araika. According to the scripture. According to the scripture. Na uria warĩtio thĩinĩ wa Genesis nĩ mũcokera nginya kũguũrĩrio. Maandĩko marauga mbeo ya mutumia nĩ ĩgoka na nĩ ĩgakũgũtha mũtwe. My God. Ĩgũ crash. Nawe mbeo ya mutumia nĩ ũgateng'erania nayo ũmĩnyite ndira. Amũhe nginya clue. Password. Safa. Safa nĩ yahingũrwo. Safa nĩ hingũre. Na nĩ amenya wega biũ atĩ ndikaninwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Reke ngũre Pastor Tito wa Bethi from that day Martin wa Janet. Sure, yes. Shaitani gerera mutumia othe ohanda nĩkĩo ũkuĩte ũgoka opportunity othe mutumia wohanda thiĩ kanitha anyure pastor wanyu ndimũ nĩgetha mbara ya Shaitani ni be the same kingdom. Naga andũ maciarĩtwo marĩ oru mauga nĩ ũndũ gũkũ aca kĩtoĩ wa pati aciarirwe ahana njege aiyũirwo nĩ kume mũnini na ndarĩ ũndũ akauga mwega andũ arĩa macio wa marietha ũru tondũ Shaitani ti ningagũcrash ti araika magagũcrash ti roho mũtheru ũgagũcrash. It's a mbeo ya mutumia akiambĩrĩria gũcaragia mbeo ya mutumia na Adamu na Hawa maciara mwana wa mbere ihu rĩa mbere gũkũ thĩ mũndũ wa mbere kũgĩa ihu etagwo Hawa na ihu rĩu rĩa mbere nĩrĩo irigithathi rĩa gũciarwo nĩ mũndũ mũka na nĩrĩo irigithathi rĩa kũragana irigithathi rĩa manda no rĩo irigithathi rĩa ũtũũro ũyũ tũtũũraga nĩwe kĩambĩrĩria gĩa gũciarwo gũtirĩ ciarĩtwo mũndũ ũngĩ mbere na nĩwe irigithathi rĩa kũragana. I want mbere ĩkĩhinga na ũmũthĩ akorwo wĩ nyũkwa tigwe ci tuĩka mũndũ wa kũrũra hĩndĩ ũci tuĩka ina thĩna kana nginya nĩgetha tondũ irigithathi rĩa mbere gũciarwo gũkũ thĩ nĩ mũragani. Na unfortunately as we talk here mũragani to ũrĩa ũngĩkũruta muoyo Martin atĩ ũkue ũthikwo tondũ ũcio ti ũhoro mũnene. Mũndũ wĩtagwo Tupac Shakur augire ũhoro wa gũkua ti ũndũ mũnene gũkua kwa mwĩrĩ ũyũ ũndũ ũrĩa mũnene mũno na mũru nĩ kĩrĩa ũrotaga na wĩciragia gũkua thĩinĩ waku wĩ ũrĩa muoyo. Itĩ cioneki ciaku nĩ ciakuire but you are living. No wĩ muoyo. Ĩ no wĩ muoyo kaba gũkua gũkũ kũngĩ tĩri coke tĩri tũriganĩrwo gũkĩra gũkua wĩ muoyo gũkua wĩ muoyo ũhane aya matũraga stage maugaga nĩkĩ ũratigĩra Jesi kuma kĩroko nĩkĩ ũratigĩra Jesi hatirĩ kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ tiga 50 bob acoke harĩa ringe mũngirathi ĩngĩ o kĩoneki kĩũrage tondũ rĩrĩa ngoma amenyire ũũ Kĩrĩa akire nĩ gũthondeka ita rĩake kuma agu nginya thaa ici. For them to hunt you. Tondũ heha ciugo iria tũthwĩra mũtungatĩri na ũnyite wega. Na Martin nĩ ngũraga ũgathikagĩrĩria maandĩko Niĩ wega. thikĩrĩirie mũno Na baba. nĩ ngwĩrĩtwo ũguo kaingĩ. Thikĩrĩirie mũno. Na rĩngĩ ndakorwo ngũkona ndũranyita. I can never believe. I have never seen this. I cannot imagine. Eh? Thikĩrĩirie mũno baba. Eh? Thikĩrĩirie mũno maya matũ. Nĩ ndĩkũrehera wa ndĩritũ haha. Ĩĩ nĩ ũrĩndehera. Rĩu rĩ. Nĩ ũrĩndehera wa ndĩritũ. Na moke na ngamini. Na ngamini. We ngamini ndũrahinga maitho we. Na Zipora. Na Zipora. Thikĩrĩria haha Martin. Ĩĩ. Mũrango ũyũ Reverend athoma rĩ. Ndũnerwo nĩ ndakũhingũrĩra na ndakũingĩria. Get me well. Mũno. Ndũnerwo ndahingĩra ndahingũra ũikare thĩiniĩ. Aca. Werwo nĩ njigĩte mũrango mbere yaku. Ũguo mũrango ũyũ ndũnatherio wĩ kilomita cigana. Ndũnamenyeka wĩha. Wĩha mbere yakwa. Oh my. Ndũnamenyeka wĩ mĩaka igana. Away. Ai, ai, ai. Ta rĩu andũ arĩa mathiaga kwa mweri rĩ, gũthiĩ na gũcoka nĩ mĩeri 6. Koguo mũndũ ahingũrirwo mũrango wa gũgakinya kwa mweri wĩ mbere yake mĩeri 3. 3. Ĩĩ. Aha. Ndiũĩ kana tũratwarana. Mũno, mũno. Tũranyitana. Twĩ raini biũ. Mũrango nĩ mũhingũre Pastor Tito wa Bethi. No ndũrerwo wĩ mita cigana Mũrango ahead ũyũ. of you. Ĩĩ. Mũrango nĩ mũhingũre na Biblia ĩkauga gũtirĩ ũngĩhota kũhinga. No mũthĩ he handũ ndĩrenda gũtonyia mũkristo ũrĩa ũretĩkia ũmũthĩ nĩ akuĩrĩirwo. Kana mũthenya wa kũririkana gũkua kũu. Mũrango ũyũ ti mũtherie. Wĩ taũni ĩrĩkũ? Ĩĩ. Kana Tuga wĩ- kwanyu nĩ nyondia. Yani. Kana kaimbaga. Kana kaimbaga, kana kĩhiũ mwĩrĩ. Kana kĩhiũ mwĩrĩ. Kana kũndũ na gũkũ gwĩtagwo atĩ ndogino. Ĩni, kana taritari, kana Ĩ, taritari. ndogino. Taritari nduĩku na kũu. Ĩ, taritari nduĩku, ng'ombe nguo. Oh, kana Ti ng'ombe Ĩ, ng'ombe nguo, maya ihĩ. Ĩ. No korwo kwanyu nĩ gũkũrũga ngonyĩrĩ wambata kũhĩtũka mathari kũndũ gwĩtagwo Ithe Kahuno. Ithe Kahuno. Ĩ. Na mũrango ũrĩa waku mũhingũre, wĩ Mombatha. Angĩtagwo wa kĩrĩa na gũkũ. Ehe. Ka wa ngware. Ehe. Ĩni. Rĩu tanyita haha. Ĩni. Mũrango ũrĩa mũhingũre nĩ wa mũndũ wĩ mbere ya Nyahururu. No mũrango ũrĩa mũhingũre wĩ Mombatha. Distance in between we na mũrango nĩho mbara ĩrĩ. Niĩ ndirarega. Okay. Mũrango ndũngĩhingwo, no no ũhingũrwo, no ũtũre wĩ mũhingũre na ndũkaũingĩra. Nĩ wahingũrirwo. Ah, no, no, gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. No ndũkaũingĩra. No ndũkaũingĩra. Hey, he. Nĩ ngwenda Ngai andeithie tu kwenyũranga kĩrĩa ndĩrenda kuga. Shaitani nĩ aiguire na nĩ arĩ atumia na athuri na anake na airĩtu arutaga wĩra nao. Andũ very dangerous. Sure. Na nĩ moĩ kũna mũrango nĩ mũhingũre. Nĩ moĩ kũna hena destiny mbere yaku. Nĩ moĩ kũna he rĩtana rĩ mbere. Nĩ moĩ kũna he mũnyaka wĩ mbere. Nĩ moĩ kũna kwĩ opportunity ĩ mbere. Na kĩrĩa megwĩka tondũ matirĩ na capacity ya kũhinga mũrango ndũkaingĩre. Ũrĩa mangĩka tu rĩ, no gũkũgiria we Wakinya. ũkinye mũrango-inĩ. Oh my God. Kai, gũkũhingĩrĩria. Gũkũhingĩrĩria. Aya. Mũrango nĩ wahingũrirwo. Reke ngwĩre, he hĩndĩ andũ marekĩte maandamano ĩ. Na marauga nĩ mekũingĩra taũni. Ĩĩ. Na taũni ĩno ĩ mĩanya mĩingĩ mũno. Ndakwĩra. Na taũni ndĩnathama, na ndĩneherio, no mĩrango ya kũingĩra Ĩrahingwo. ĩrahingwo. Ũguo, no matinatonya. Matinatonya. Ehe. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Twĩre. Nĩ makiri maingĩ ma andũ mathikĩrĩirie haha, Ehe. athomu, ateti, mawakiri, andũ mena iheo iria iheanagwo nĩ Ngai, andũ mena kĩũndũ matũkĩtie nyina, guka we kĩũndũ kĩega, kĩũndũ positive, no matikamaguna tondũ gatagatĩ kao na mũrango he shaitani wamenyire akĩingĩra thĩinĩ wa ithe wa ng'ania kana nyina wa ng'ania kana thĩinĩ wa ng'ania, and they blocked the door. Jesus. Barricade. Ĩkĩ barricade. Ai, ai, ai. Kũrĩ andũ maracaba ũmũthĩ ndungata just because mũndũ macemanirie makĩgeithania. Aha. You regret that day. Jesus. Na no ngeithi tu, ciarĩ o ngeithi tu. Ona makĩhikania, Ngai. ona ũkĩhika, no mũthenya ũcio mwageithanirie ũguo, Ũguo warĩ ngeithi. the beginning of your end. My God. Kĩambĩrĩria kĩa mũico waku. Wow. Tondũ na mũico nĩ ũrĩ harĩa wambagia. Ah. Ĩhĩ ndũkaga abruptly. Ona ndũĩ wĩha. Ĩhĩ mũico wĩna process. Harĩ harĩa wambagia mũico nĩgetha ũkinye. Wĩna karũgano. Ĩĩ, mũico wa kwanjia nĩ ũgũgũtwara, nĩkĩo ũthiaga mathiko, ũkĩgũragwo na rũkĩrwo. Na kũrĩ mwaka wa ngiri igĩrĩ, nĩ anjirie Aha. gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Ĩĩ. Hau nĩho the beginning Of the of the end. Na agĩtwarwo thibitarĩ, agĩthondekwo akĩinũka. No ndahonire tondũ gũthira gwake kwarĩ gũkinyu. Harĩa ha mbere ha gũtwarwo thibitarĩ, nĩho anjĩrĩirie gũthira. Hey. Na nĩ akoretwo agĩtwarwo mathibitarĩ mwanya mwanya. Na kwĩ mweri ũyũ ũrathirire nĩ atwarirwo kwa Mathĩa na agĩkoma. Na akĩhĩrwo. Na gwĩ thaa thita cia ũtukũ, Akĩhinyĩrĩrio. Igĩthiĩ gũkinya thaa 7 akĩhĩrwo na thaa 10 akĩhotwo, thaa 11 agĩtorio na akĩhurũka. No ĩyo nĩ ka process. Ona gũthira ndũthiraga mũthenya ũmwe. Aca. No mũndũ mwageithanirie ũguo. Date ya mbere. No ho mũrimũ waumire, the very first date. My God. The very first date. Nĩho mbara ciaku ciaumire. O mũndũ, na nĩkĩo njĩraga andũ thikũ ici. Mũndũ akwĩra I love you tiga gũcokio rĩmwe I love you too. No, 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 no. Ati you are handsome. Thank you. That you are do. You are very beautiful. So what? Think again before you answer thank you. Before you thank you. Aba wĩcirie rĩngĩ. Gĩtũmi. Tondũ no gũkorwo nĩ mahuti ũraikĩrio marĩa matũmaga ng'ombe ĩikũrũkie iria. My God. Na ng'ombe yaneo karati ĩrekagĩrĩria nyondo ciothe. Ĩcokaga kũmenya nĩ kũiywo kũiyagwo tondũ ng'ombe ndĩkoragwo iria rĩu rĩtikoragwo rĩ rĩa mũndũ, nĩ rĩa njaũ. Nĩ rĩa ĩrere ciana ciayo. Otherwise ona atumia nĩ mangĩgĩkamagwo tondũ nao makĩrĩ ona iria. Iria nĩ rĩa mwana, ona rĩa ng'ombe nĩ rĩa mwana wayo. Akora ng'ombe nĩ ĩkami. No ĩhenagio na irio, ĩkaiywo iria rĩayo rĩothe, rĩkanyuo na rĩkendio. Koguo ũngĩkona watindĩkĩrwo karati ũguo, hena iria rĩho, he ng'ombe ĩrenda kũgucĩrĩria, he kĩndũ kĩone, he destiny nyone, he mũrango wĩ mbere, nĩguo ũrendwo ndũkanakinye, tondũ caitani ti mũhe ũhoti wa kũhinga, arogi ti ahe ũhoti wa kũhinga, andũ ti ahe ũhoti wa kũhinga. No one can close the door. No no ũhĩngĩcwo ũkaga gũkinya mũrango-inĩ. Ũmũthĩ Martin niĩ ndigũikara gũkũ kwanyu mũno. Thiĩ na mbere baba. No ngũhoe ndimenyerete maũndũ maya tondũ thia nĩ gwakanire mwaki tondũ nĩ njikarĩte mĩeri ta 6 itarĩ ndaingĩra rĩera-inĩ ona rĩrĩkũ tiga hihi mathiko-inĩ. Naguo kĩũndũ gĩkĩ siko na umaarufu mwingi, siko na umaarufu mwingi, nitaheha nitasumbuka kupata. Pesi wa Betty Macharia mũtangathi araiga ũhoro ũcio nĩ mwaki hau ha nyondo. Pesi nake tũmenyerere mũno hau. Na rĩu Pesi mwena ũrĩa acoka agweta hau ha nyondo andũ mamenyerere mũno hau. If you're not careful, sure, mĩtego nĩ mĩingĩ ya kũgiria ũgathiĩ. Martin angĩkorwo destiny yaku Ngai amĩbangĩte na raini ya gĩthomo, ĩhũragwo ona raini ya kwaga gũthoma. Angĩkorwo destiny yaku yarĩ ya ũbundi, ũninagwo na kunwo moko. Wĩkagwo accident ĩmwe tu getha wonje ndũkanake ũtuĩke mbega. Angĩkorwo raini yaku nĩ ya ũhunjia, wethagĩrwo kĩrĩa gĩgũkũnina na ti indo igĩrĩ kana ithatũ. Aca, mbeca kana aria ithe witũ. Ema makĩigua hau mbere yaku ona matirarĩhwo nĩ ngoma. Ta tiga tũingĩikũrũka nĩ ngũkũnia. Ũyũ nĩ wĩra wa andũ. Ĩ nĩũĩ caitani, reke ngwĩre andũ aya matirarĩhwo nĩ ngoma. Aca, a maũndũ mangĩona ngoma ndakona wĩra namo. Kwĩicu, ta rĩu reke ngũrie, ngoma Martin nginya thoguo aramũkorire o gũkũ. Nyũkwa akorete ngoma o gũkũ. We nĩ hĩndĩ ũrokire rĩu nĩwe ũkũhota ngoma rĩu we? Ndingĩmũhota nĩ ma. Ũyũ kũrĩ ujuzi mwingi mzee. Cira mũindia. Nĩamenyerete. Mĩaka ĩrĩa yothe ararĩ nayo araigaga ngoma. Ahotwo, ahotwo. Mĩaka igana. Nĩkĩo ndĩrakũra we ndigũciria harĩ ũndũ ngoma angĩkorwo naguo nawe. Abana. Kwĩna andũ aingĩ mũno a bata gũteng'erania nao. By the way, ngoma aretha. Rĩu ngoma ateng'eranie na mbũrũ na nĩ mbĩci ahũraga. Nĩ mbĩci, amũhũrĩre mbĩci. Ngoma rĩu aninĩre mbũrũ mbĩci. Ndarĩ na taimu yaya. Ona rĩu niĩ ona ngoma angĩnjũria kĩrĩu. Nĩkĩ interest ĩrĩkũ ĩngĩmũ attract? Tiga hihi gũkĩruta andũ gwake ngĩrehaga kwa Ngai nĩkĩ tũngĩũrania kĩngĩ? Wĩra ũrĩa tũkoragwo naguo mbara itũ nĩ ya andũ. Na nĩkĩo mũini ainire ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona, ũngĩona ũru no ũhithe. Ũhithe tu harĩa andũ matangĩnyona. No ũngĩona makĩbanga ũru, kindly hitha. Ngai hitha. Hitha. Let me take you through this. Thĩna nĩ andũ. Between we gatagatĩ gaku we na mũrango ũyũ mũhingũre haha nĩho ndĩra invite mwĩroreri na mũthikĩrĩria wĩre Ngai agũteithie. Between kwanyu ndũndũri na korwo kĩoneki gĩaku mũrango wa kũhingũrĩirwo Nairobi haha gatagatĩ nĩho harĩa andũ metagwo destiny connector. Na haha noho hakona terrorist na hijackers na kajakas acio neki na momori airoto Makoragwo haha gatagatĩ. Koguo nĩ ũgakũra ũkorwo wĩna mĩaka 80 90 ũkirie gũkua, no iroto-inĩ nĩ ũkaririkanaga ndarĩ ngatuĩka archbishop, ndarĩ ngatuĩka president, na ũgakorwo kĩndũ gĩtagwo nĩ mandagĩtarĩ deathbed, gĩtanda-inĩ gĩa gweterera ũtuĩkane. Na ndũnona kĩu aragĩrwo, ona ndũnona kĩu arotaga. Na nĩkĩo iguaga ngĩũria andũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmaga wĩ mũnini warĩ mũgĩkũyũ mũkũrũ? Tondũ wĩ mũnini nĩworagio nĩ mwarimũ ũkenda gũtuĩka kĩ wakũra, ũkauga doctor, ũkorio ũkenda gũtuĩka kĩ waneneha, pilot, ũkenda gũtuĩka kĩ waneneha, police officer, andũ makauga engineer. No rĩu thaa ici ũria mũndũ mũgima taya marahũra indo haha, rĩu arenda gũtuĩka kĩ? Rĩu arenda mũkũrũ wĩho ngĩmũiga. Aroria I cannot. Oria oria na irĩtu taya rĩu thaa ici marenda gũtuĩka kĩ? Marenda kũhika. Yani wakiga waneneha. Where is the pilot that you saw wĩ mwana? Where is the doctor? Ya ndagĩtarĩ ũrĩa wonaga wĩ mwana? Waneneha wari atĩ thĩna rĩu waku nĩ saruni. Ũngĩ thĩna wake nĩ njohi. Wane ona tiga mũgĩcoke mwanae ũkĩhũthĩra hakiri wega. Iria wakĩhũthagĩra wĩ thukuru gĩcohi. Nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. My God. Na ngũre kaũndũ. Twĩre. Atĩ maandĩko maugaga harĩa Ngai ahingĩte gũtirĩ ũngĩhingũra. Koguo ena ati cierĩ cia kũhinga na kũhingũra. No handũ ataratũteithia nĩho ũrenda ũhũthĩre hakiri ciaku we mwene, we nĩ between we na mũrango. Nĩ wĩra Ngai akũhe nyamũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo ndege-inĩ, tondũ ndege yombũka gũkũ igũrũ gũtirĩ bara. Ona mũtwarithia ndoĩ athikũ. We nĩoĩ athiĩ Heathrow kana Schiphol Airport kana New York, no hatirĩ bara. Ta thaa ici ngĩkwĩra tũthiĩ Kikuyu, we nĩũĩ ũhoro kũhũra kona haha, umĩre Boulevard Hotel, ũnyite highway, twambate 87 inĩ ithuĩ acio nĩ twakinya Kĩno kana Gĩkũyũ. Ũngĩrwo tũthiĩ Mũrang'a nĩ wamenya ũkũnyita njĩra ĩrĩkũ. No ndege onake ndoĩ. Ahetwo ramani, map na navigator. Hena compass na hena macini ya kũnavigate. Koguo maitho make nĩ hau, nĩ hau. Tondũ rĩrĩa arĩrwo cleared for take off, ĩkinye runway, amĩhihinya harĩa mimindaga ĩgateng'era mũno, nĩ egũcoka akĩgucie tawa, ĩkĩanjia kuoya mũtwe, ĩkĩoe yakinya igũrũ anjie kũrora, tondũ no athiĩ piũ piũ na gũkũ na ekwenda gũ ĩtuĩkanirie na ekũbatara gũcokana na Ikuru. Ekoraga matu ikamba-inĩ. Matu kũrĩa. Ta rĩu ndege iria ithiaga America na UK ciakũra airport rĩ, cikũraga irorete na kũu. No yakũra o ũguo yakinya igũrũ ĩkanjia gũcoka, ĩgathiũrũrũkĩra Thika, ĩkagera macani-inĩ ma Kenyatta, ĩkagera Naivasha igũrũ, ĩkagera Bituni na Ikuru na Nyahururu, nĩ weyo nĩ yatoboka. No ĩkũrire rorete na kĩanda, ndereba nĩ aramenya. Iria ithiaga South Africa itigarũrũkaga, nĩ kũnyongwo street. Rĩu angĩkorwo ndararora angĩhana mũcaimo ũrĩa wahaicire mbathi atũrĩte wega yarora nakũ, akĩrorio Kangundo na kwao nĩ Mũrang'a. Haha nĩho thĩna ũrĩ. Mũrango no ũhingũrwo nĩ Ngai, no wage spirit ya navigation, wage roho wa kũmenya nginya ihinda rĩgĩkinya rĩaku rĩa kũingĩra mũrango ũrĩa. No ũyũ nĩ mwega gũkĩra ũrĩa mwathani aririe, tondũ mwathani mũrango ũrĩa aririe ũhoro waguo warĩ mũhinge. Nĩkĩo augire ringa ringai nĩguo kũhingũrwo. Ĩyo nĩ struggle to get to the door. Ĩyo nĩ struggle to get to the door. Mwathani akiuga harĩa harauga he mũrango mũhingũre na gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Haha nĩ honeka mũrango wa andũ angĩ matau mahingũrĩre, no mena mũnyaka gũkĩra arĩa hingũrĩre, tondũ arĩa hingũrĩre matiũĩ wĩha. No mũndũ ũra struggle na life na mũndũ tagwagwaga, mũndũ tindĩkanaga na maũndũ ona nja ĩno, ũkauga haha no ngaingĩra, ana maũkora wĩ ũhinge, nĩ metĩkĩrĩtio ringa ringa nginya ũrĩhingũrwo, na ndũgatige gũtha biũ, gũtha nginya matuĩke nuggets acio me thĩiniĩ, hũra madisturb, makwĩra toka hapo, ũkathiĩ na mbere kũhũra nginya neighbor, nginya neighbor, nginya neighbor maathane ũhingũrĩrwo, nginya neighbor makera ndũkĩhingũrĩra mũndũ ũcio ũrahũra gwaku tũgĩkome na gĩtũneganirie mũno, tondũ mĩrango ĩno nĩ ya opportunity. And I tell you something, twĩre mwathani Ngai witũ Mbere ya kwĩrĩra andũ ake muoyo arĩa mombĩtwo aigĩte gũkũ thĩ, ambire kũmerĩra indo igĩrĩ, mĩgũnda. Mwathani. Mĩgũnda. Mĩgũnda. The first promise, Reverend Mũrĩithi, Ngai nderĩire mbarĩ ya Ibrahimu na Elija na muoyo. Aca, nĩoĩ nĩ ake na mwagĩrire na mwĩrĩ. Ũcio mũhoro wa muoyo ti issue. Ũcio nĩ mũthiru. No tondũ ũrakĩambata mũthenya ũcio rĩ, between we na rĩrĩa ũgathiĩ rĩ, mĩgũnda. Nĩkĩo mĩgũnda ndĩthiraga. Ngũigua mama. Kengwĩre. Twĩre. Erire mbarĩ ya Isiraeli, nĩngamũnengera Kanani, gũtuĩke kwanyu, na nĩ kũingata ngaingata angĩ. Mbere yanyu kwĩna Ameleki, Ajebusi, Aperusi, Amori, Amoni, nĩngameheria ndĩmũne mũgũnda. Ngai eranĩire igai cia mĩgũnda. No harĩ andũ matakauma monete wao mũgũnda ũcio, ona makinya mana kwa merĩ, matũraga mathiũrũrũkaga. Acoka kinya handũ agĩkora Daudi, kĩmũrĩra kĩndũ kĩngĩ, ũthamaki, kingdom, nĩcio mahe. Na akĩmwĩra kwanja promise, nyũmba yaku ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria. No anyita nĩ Daudi agĩũka agĩkora Isaya akĩaria ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũgoka na mwana ũgaciarwo thĩinĩ wa Isaya, I think 9. Tondũ woguo gakenge nĩ gaciare na ũthamaki wothe, government, kujigua the government is upon his shoulders. Yes. Na gakora muheani kirero magegania. So we were given something called authority, government and properties. Hatire kihoto Martin gĩa gũcaba gũkũ thĩ. No coke ũcabe kaburi-inĩ na ũkaga muoyo. My God. Gĩtonga kĩmwe kĩaugire atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ, atĩ nĩkĩonire harĩ kĩmũndũ kĩho, yani wakathuri ũguo, getagwo Lazaro. Nĩwe waconaga, waconagwo nĩ ngui ironda. Gĩtonga kĩaũ? Gĩtonga na Lazaro. Gĩtonga gĩkĩ rĩ, gĩakinya kũrĩa rĩ, kĩaneanirwo mwena ũrĩa ũngĩ, kitchen, kĩathire kitchen, mwena wa kũhĩa riko. Nake Lazaro rĩ, agĩthiĩ kwa Ibrahimu. Rĩu tondũ gũkũ thĩ ndarĩ kĩndũ, arĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku rĩ, nginya akinya kũrĩa ndoneirwo gĩtĩ. Gĩtonga kiuga gĩacũthĩrĩria rĩ, kĩamuonire gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Atĩrĩrĩ, na athire gũthondeka handũ. Athire gũthondeka. You don't qualify. Athire gũthondeka. You don't qualify. He mĩrango hathondeke, no he makinya. He mũrango wĩho nĩ mũthondeke, no nĩ kũrĩ matagakinya ona kũrĩa. Kũ mataga. Nĩ kũrĩ makaga handũ. Atĩ nginya kũu ndũrĩ gĩtĩ. We nĩ ũgatonya. Aikare IDP gũkũ kwene. Ona thũmbĩ citagakĩiganana. Kũrĩ magakora tũkũbia tũrĩa tũhana twa manasi ũguo. Na ingĩ. No nĩ ekuo, muoyo-inĩ ekuo. Gathũmbĩ kanini. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ monete mahetwo opportunity, but it is too unfortunate. Martin ndakwĩra ũũ, atĩ nĩ magathiĩ mbĩrĩra-inĩ matarĩrĩire mĩrango yahingũrirwo. Na kũrĩ andũ moĩ ona thaa ici mandorete, na nĩ moĩ niĩ nĩ niĩ ndathũkirie, nĩ niĩ ndathũkirie kĩoneki kĩa ng'ania, nĩ niĩ ndathũkirie destiny ya ng'ania, nĩ niĩ ndathũkirie, na nĩ ndamĩkire sure ministry ya ng'ania nĩ yagũa, kanitha ũcio nĩ wagũa, mũndũ ũcio ndakaingĩra mbunge. Nĩ njũĩ itũũra igima mũrogi wĩ hau na nĩoĩ ciana cia gũkũ nĩ ndathũkirie, nĩ ndathũkirie, nĩ ndathũkirie kĩhiko kĩa ng'ania. And they are listening to me. No ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani augire atĩrĩ na maandĩko nĩguo maugaga, nĩ ĩkoragwo ĩ part ya mitha iria ituĩkaga rĩrĩa tũkũheana mũgate. Mwana wa Adamu ende zake kama maandiko alivyokusudia, lakini ole wake aliyemsaliti, heri hata hangelisaliwa. Makabata angĩaciarirwo. Atĩ mũrũ wa mũndũ nĩ athiĩ na njĩra ĩrĩa maandĩko matarĩirie athiĩ akambwo. No kũgwatwo nĩ kĩrumi, iguai nama mũtigacũnge. Ngũmwĩra nama mwega wake no atangĩaciarirwo. Thwĩo. Na nĩ andũ arĩa maharĩrĩirio nĩ ũndũ wa ũru, tondũ ngũciunagwo nĩgetha iruge ikakia mwaki. Hĩndĩ ya iruga rĩgakinya, kũrĩ andũ maigĩtwo magũgakia mwaki kwa shaitani. Ngai arotũiguĩra tha. Acio nĩ Na nĩo mahihingaga mahiga, mahinge destiny ya mũndũ. Let me tell you, amwaitũ, amwaitũ haha. Aya. Na nĩ wega mũno tũndona haha. Aya. Ĩĩ. Na nĩ wega nĩ gwĩta tũirĩtu tũgũkũria iheo icio. Thank you. Kũrĩ andũ mangĩhang'a tũtũ rĩu. Matigĩrĩre tũtikonwo handũ hĩndĩ ĩngĩ. Marenda kũnina destiny njata tu ciao. Kĩrĩa gĩthĩnagia andũ nĩ njata. Na ũkinyĩre andũ arĩa mandũmagĩrĩra mĩtandao-inĩ ũrore message yakwa ya njata. There is a proper message concerning njata ũrĩa ihũraga. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jakubu Onete murango o wazi. Ĩ ũrĩa. Ũyũ. Ũyũ mũgago. Wa mũtumia. Ũyũ. Na akerwo mũtumia ũyũ ũrenda. Aha. Hatirĩ na kĩndũ ũraracia. Ĩ. Ĩ athuri athuri thayũ. Rai. Gũtirĩ kĩndũ ũraruta. Atumia thayũ. Ĩ atumia thayũ. Thayũ. Haha. Rũracio rwaku rũroka mĩaka mũgwa. Mũgwanja Ngai. We ũrute wĩra tu. Can you imagine? Ũrutĩire mũtumia wĩra mathaa 24 mũndũ wanja ai arũme arĩa mwĩ haha amũkĩrai pore ciakwa. Reke nĩ twamũkĩra. Amũkĩrai pore ciakwa mwarimũ wakwa wa Ai, Ngai. pore. Atĩ struggle Ngai. ya mĩaka mũgwanja. Jesus. Na Genesis 29 verse 25. Thoma. I just want you to note tukambe gũthoma thaa ici. Aha. Mũndũ ũrĩa ũthikĩrĩirie na ũndũ na ũnũmĩrĩire nĩ andĩke handũ. Nĩ andĩke. You can peruse it at your free time. 29:25 Biblia yugaga atĩ, and behold, behold in the morning it was Leah. Behold, arutĩire wĩra Rakeli. But behold, in the morning Kai. it was Leah. Nĩ andũ aigana mekĩtwo ũguo. Ũteng'erete mĩaka mũgwanja. Ũhũrĩte mahiga mĩaka mũgwanja. No mũthenya wa gũthiĩ kũingĩra mũrango, behold. O rĩrĩ. O rĩrĩ. Ũrĩa wĩho rĩ, ti Rakeli. Na menya andũ acio nĩ mĩkora mĩũru. Caitani acindwe na Mungu. Marohotwo. Atĩ atĩ nĩ megũtwara mũhiki ũtukũ makĩmenyaga tiwe. Aya. Nĩguo hinga iria twĩ nacio gũkũ. Ũcio na nginya gũkũ mũhiki nginya mũhiki thayũ Mwamuonire nena kũ? gĩthitũ. Njohero. Kĩa mũhiki ũyũ ndagathiĩ kũciarwo na athi ndakohe ihu. Na nĩo maraina mwamuonire kũ Ngai hinga itũthiũrũrũkĩre na niĩ ndĩcimenete na ndĩcigaga ndĩciĩtaga hinga mũthenya. Niĩ hana Johana ndĩcianagĩrĩra hinga ici mũhana o kaburi. Yes. Karĩa kahakagwo rangi mwerũ igũrũ. No thĩinĩ nĩ indo nungu. Ngai. Thĩinĩ nĩ indo nungu igunyũ. No kaburi nĩ kahake rangi wa white igũrũ. Ngai. Hinga ici mũtũramũteng'erania na iheo cia andũ. Hinga ici mũninaga battles cianyu na mathaa manyu mũgĩcaria kũgwa kwa arĩa angĩ. Ema. Heri mũsingarizaliwa. Sure. Mwanaanda mwenda zake kama maandiko yalivyokusudia. Lakini ole wake atakaye msaliti. Hata heri hangelisaliwa. Magai. Tatarara ũyũ nĩ mama wa mũndũ, uncle. Mama. Uncle wa Jakubu. Ona ndũreka ũguo nĩ andũ angĩ. Anyu, mama guo, arĩ na rithe witũ. Tata wanyu. Arĩa tũreraga tendereca. Tukute. Arĩa tũrĩaga mũgate nao. Na nĩ moĩ ngoro-inĩ mwanake. Hũra wĩra mĩaka mũgwanja no Rakeli ndũkona. Amenyete kuma thikũ ya mbere, kiumia kĩa mbere, mweri wa mbere nginya mwaka ũgĩthira. Ona ĩngĩ na ĩngĩ nĩamenyaga mwanake ũyũ wa mwarĩ wa maitũ ndĩramũhakithia ngui rangi mbura-inĩ. Kwaura ũgaitĩka. Atĩ oh, behold, in the morning it was Leah. Nĩ andũ aigana manjĩroreirie ũmũthĩ. Marĩ maũndũ-inĩ manene. Ona kahenio atĩ nĩguo kwaranyitwo atwarwo. But behold, mũtumia ũkuithĩtie mũthuri. Kanyitwo guo kakerwo kangue nĩ mũthuri guo arĩ mũrata wakwa mũno kangue nĩ indo ciake kũrĩa irĩ. Agatwarwo Thĩka akahĩtũkĩrio igũra address. Agacokera na ihu rĩngĩ mĩaka 18 njera ĩngĩ na mũrũme irima. Ũrĩa ũkũmũtwarĩte. Behold, in the morning it is Leah. Nĩegũthiaga kũmũteithia. Tondũ thimũ ndĩkuoywo rĩngĩ. Jesus. Ona ithuri ciho cinyitaga tiru tũkũina hakerwo maitũ. Niĩ nĩ ndĩrenda mũnene. Ndĩrenda ũnjiarĩre maitũ tu. Ithuri cio ciarĩkia ikĩruta karori mĩothe. Nĩngũkũgaĩra Na ithia na matakaya. Ai, mĩraihu. Ngari. Nĩ mĩtakaya. Nĩ matakaya. Nĩ mũirĩtu ũcio haihu. Atigagwo Kenyatta. Thimu. Kauga reke hũrĩra mũthee thimũ. Kauga mũthee, ta menya nĩ mamu wanyu nĩ oka ũrĩa ũrendaga, nĩ mami woka. Akorio, nĩ oka ĩ, ndĩ mũcemanio-inĩ. Akahihinya thimũ ruototia ũguo. Ĩyo ĩgakana gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Mũirĩtu agatũra hau thibitarĩ. Hau nĩho augagĩra behold, in the morning my God, it was Leah. Ũũ tiguo ndĩrerĩ? Nderĩgĩrĩire. Yeah. Andũ magakũnyita magatigana kũ support kĩrĩa ministry yaku, ministry ya Martin, twĩ haha thutha, twĩ partners, twĩ kĩ, magakuoya na marenda gũkũmenya mũno, marenda makomenya. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ Martin ũkiuga mũrĩ o hamwe gĩkundi. Hau kauga behold, in the morning it was Leah. Ũgakora ti ũrĩa ũrerĩtwo. You struggle for nothing. Angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ ihero ũraherithia mũndũ, you don't mean it in your heart. Whatever you are saying is not what is spelled in your heart. You know what you say is not what you profess. Kindly stop it tonight. Tiga. Let that person go. Akũmũ surprise kĩroko. Atĩ behold, nĩrĩo kĩroko. Kwanja mamũrehe ũtukũ nĩgetha igongona rĩothe rĩthire. Rĩthire Nĩ ũtukũ. kĩarenderwo. Wa Bethi. Nĩ nĩkĩ kĩrendwo haha? Nĩ kashiba. Oh. Nĩkĩo arĩa arehwo ũtukũ nake ũrĩa cio nĩ mũka warehwo makĩrĩa keki matonye ngwatanĩro-inĩ matonye ciĩko-inĩ cia kĩhiko nĩ mũthuri na mũtumia gwacoka gũkĩakora tiwe ndarĩ ũndũ angĩka tondũ nĩonanĩte nake. Ĩyo nĩ scandal. Already wagucio waingĩrio in a scandal. Oh, already. Scandal. Nĩ scandal yathondekagwo. Ĩyo. Nĩ mama we. Kaĩ mũndũ aninagwo nĩa? Nĩkĩo ndĩrakũra Yesu mũrango nĩ mũhingũre mbere yaku. But between you and the door, Pastor Lawrence kainde ndamũhoya Bethu wa Macharia, we have to pray. We have to pray. Sure. Mũrango wĩho ona kinya wĩ ũguo ona nĩ wonaga rĩu nĩ kumũkana ndĩraumũkana. I am just at the ndĩ mũico-inĩ ngirie kũhutia karũrigi. No kau ndũkahutia. Ũkagerio ngoma ya kũringĩka gatigaire haha. Gatigaire haha tu. Na tondũ wa mahinda reke ndonye point-inĩ ĩngĩ. Ingĩra. Kũrĩ andũ angĩ ti gũthũkĩrio mathũkagĩrio. They mess themselves. Atĩ? Kũrĩ andũ angĩ ti mũndũ mathũkagĩria mũrango wĩho. No ndangĩthiĩ. Nĩ ngoma ya mwĩtĩo na kanua. Pride mouth. Wĩũrie nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wĩtagwo Mbappe ahũre mũbira 90 minutes. Mũndũ ũgwĩtwo Messi ahũre 90 minutes. Di Maria na Notao ahũre ndagĩka 45 arutwo. Tondũ ũngĩaga kwĩnyihĩria kochi nĩwe wĩna mũcarica. Hutamaliza, hutamaliza. Atĩ? Ũikaraga hau kĩwanja thĩinĩ ũkona rũbaũ rwĩkwo. Andũ aingĩ. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ũrendwo umĩre. Sure. Rũbaũ ruoyo gũkũ rwandĩkĩtwo Martin. Na ũraumĩra haingĩra mũndũ ũngĩ ti mũbira wathira. Tondũ wewe mũng'athĩria kochi. You cannot argue with your master. Ũkeraumĩra. Uma thĩinĩ. No mũndũ nĩ aninagĩrwo bench. Ũkagwa nĩ mũthaki wa mũbira athakagĩra Man U no ndakarekwo aingĩre. Egũtũra bench-inĩ. Kĩheo gĩkoragĩrwo bench-inĩ. Tondũ wa mbere we attitude yaku nĩ stubborn. We mũndũ mũũru. Mwĩtĩo. Mũndũ mũũru ndũrĩ mũrata ũhana Eribo. Eribo ũrĩa ũmwe. Ndarĩ ngatho. Ndarĩ ngatho. Mena Jerry wa uji. Jerry nĩ arĩ ngatho. Oh. Eribo ndarĩ. Oh. Reke ngwĩre. Ũngĩkĩnina we mwene. Aya. Ĩyo ĩtagwo self destruction. Mũrango nĩ mũhingũre na wĩ namba-inĩ wĩ mũtare wa arĩa maraingĩra. No ũkore ndũnaingĩra. Jesu nĩ na arutwo aigana? 12. Ta njĩra Reverend Mũrĩithi wega na kanua kanene. Arĩ na arutwo 12. Martin arĩ na igana. Arutwo 12. Ta thiĩ Mathayo 17. Yes. Mathayo 17. Thiĩ hau nĩ ũkũmĩona. Mathayo 17 nĩ wega. Ĩĩ ndũteng'ere hau ũguo mĩone. Teng'era na mĩtũkĩ mĩingĩ. Ĩyo. Ĩni kĩrĩ ho. Mathayo 17. Na senator aranjĩra ndaga kuga mĩtambo-inĩ ndikainũke. Ndũkiuge. Mĩtambo-inĩ senator. Senator. Nĩ ũrĩ tũkwendete mũno maitũ. Nĩ arĩũka haha. Nĩ ũrĩũka haha ũtwĩre ũhoro. Etambũrũkie. Etambũrũkie wega tũkene. Mena Grace wa Sir James. Haya. Me mĩtambo-inĩ. Matikĩrathimwo. Thank you mũno. Mathayo 17. Wĩ kahike, wĩ kahike. Mũhari wa inya. No, ambĩrĩrie mwe, ambĩrĩrie mwe. Good. Na matukũ matandatũ mathira-rĩ. Ta thikĩrĩria haha andũ a Ngai arĩa tũrĩ nao nyũmba ĩno. Matukũ matandatũ mathira-rĩ. Jesu agĩtwara Petero. Jesu agĩtwara Petero na Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na he akĩmakinyia kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ andũ. Atĩ oya ũ? Okay. Jesu agĩtwara Petero na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana. Akĩmakinyia kĩrĩma-inĩ handũ hatarĩ andũ. Handũ hatarĩ andũ. Na mũkũnjĩte na arutwo igana? 12. Aya angĩ mekũ? Tondũ athi na atatũ. Nĩ amatiga. Kana nĩ atĩa? Nĩ mangĩaiganĩire. Atĩrĩrĩ, kaĩ kĩrĩma maraga kũiganĩra kĩrĩma ta kĩrĩ rumu. Na ti lift. Ĩtarũ kĩrĩma nĩ kĩaraganu. Na ti lift. Na ti lift. Atĩ nĩ mekũihũra. Atĩ kwĩna ratiri ĩrĩa kĩrĩma gĩkuaga. Hena ũhoro hau. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, meha. Ngai. Na no nginya ũnjĩre andũ acio mekũ. Aya ũrona atatũ eh? 14 ũngĩeheria atatũ matigaraga igana? Nĩ kenda. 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 Kenda meha. Tũkwenda kũmenya mekũ? Jesu nĩ kũmathura amathurire. Aya rĩu. Aya athi nao karĩma-inĩ. Kĩrĩma-inĩ. Na ũririkane harĩa he rũmbo tũinaga Korino atĩ gakenge ka Jesu ka Jairo Jesu agĩkariũkia. Ndetĩkĩrire hakorwo andũ aingĩ. Ehe, no. Tiga Petero na Johana na Jakubu airama na ithe wa kana na nyina wa kana o acio peke yake. Jesu ena thĩinĩ wa Bible ĩno ena event ithatũ atathire na group yothe. Oyaga Petero, Johana, Jakubu. Nĩkĩ? Tondũ marĩa marathiĩ gwĩkwo ho Matibataraga mundu wa manua. Oh. Na kanua gatumaga ngingo ĩtinio. Gatagatĩ ka andũ 12 amatigwo 9. No na Facebook ici mũtindaga. Mũtigacire njagaga gũkorwo kũ tondũ ndirĩ matirio. No nyandĩkage ndĩirĩ. No nĩ ndamenyire hitho, thamaki ĩrĩa ĩtũraga muoyo rũĩ ĩtũragio nĩ gũtumia. Tondũ thamaki ĩtahingũraga kanua, hau nĩho ndua no ingĩraga. Thamaki cingĩtumia cingĩtũra muoyo. Warĩtie. Atĩa? Thamaki ĩngĩtumia cingĩtũra muoyo ciothe. No nĩ ũndũ wa mũhahĩ-rĩ, ndua no ĩkaharũka. Nĩkĩo ndakirire. Ũgĩtumia. Ti matirio itarĩ no nyandĩkage I can post it daily. Nginya ndĩ bafu. Ĩrĩ ma. Yeah, I can. Ona nĩ umagara. I have never seen that. I have never had that. I cannot. I cannot fathom. I cannot. No njĩke ũguo. But why? Matini ndakũra thamaki. Tondũ mũtegi ona angĩtinda agĩka ndua no kũu, thamaki ĩtumie. Nĩ ararĩra. Mũhahĩ. Mũcene. Nĩguo watũmaga aya angĩ matigwo. Ta thoma nĩ nĩkĩ kĩratũma mahithwo? Verse ĩyo ĩngĩ, ta rũmĩrĩra nĩ marehithwo nĩkĩ? Na hau mbere yao. Na hau mbere yao. Akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga. Thikĩrĩria. Jesu akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga. Koguo ndangĩendire onwo nĩ aya 9, to mangĩatwarire boti cia kuga mũndũ ũrĩa nĩacenjagia rangi. Tũtiramũtrust. Tũrarĩ kĩrĩma-inĩ aratuĩka wa blue. Okay. Ũyũ rĩngĩ, ũyũ nĩwe werĩtwo Kĩmbu no kwĩgarũra. Kĩmbu. Kĩmbu no kwĩgarũra. Ũyũ ti straight. Hau nĩho Judas. Tondũ Judas arĩ na mũgogoro na Jesu kuma tene. Nĩona scandal. Nĩona scandal. Oh my God. Nĩona scandal. Kai. Atĩa? Tũngĩriba amwandĩki mwa Tanzania wĩtagwo Jamal April augaga Judas arĩ na mũgogoro na Jesu kuma tene na nĩwe wamũcokagĩria. Nginya auga ndegũthiĩ handũ na wamũragia nĩkĩ. Judas. Na nĩwe warakarire ahakwo maguta ma goro. Koguo ndangĩakinyire harĩa hamũre. No nĩ mũrutwo, amba ũnyite nĩ mũrutwo. Arĩ hai. Abetetwo nginya nĩ Senate. Na akahĩtũkio atuĩke Minister of Finance no aigaga mbeca cia mwathani. Maugi wa mbia ma. No kĩrĩma-inĩ. Ndangĩthiĩ. Kũrĩ andũ tũgũtũra nao no he handũ matagakinya. Na nĩkĩo njĩraga andũ tiga kũrakara wona mũndũ akĩambarario tũtikaiganana. We wahatĩire harĩa neema yaku yakinyire na harĩa ũngĩhota kũiga hitho nginya cia igũrũ. Na wakinyirio. Agĩka atĩa? Akĩgarũrũka ũthiũ ũrĩa mbere, ũndũ wa mbere. Ũthiũ wake ũkĩara ta riũa. Ũthiũ wake ũkĩara ta riũa. Nacio nguo ciake ikĩerũha o ta ũtheri. Nacio nguo ciake ikĩerũha ta ũtheri. Na atĩrĩrĩ. Ta thikĩrĩria. Na aya nĩ marona tondũ o matiakinyire kĩrĩma-inĩ matigirwo hakĩanda. Nĩ mamũrorete kĩrĩma-inĩ makĩona ũthiũ wahana riũa na nguo igĩcangarara igĩcenjia rangi wacio. Mũndũ wa ngoro hũthũ na mũndũ ũtadecidĩte gwĩ kũndũ atagakinya. Hano habataraga determination. Akorwo nĩ wĩra nĩ wĩra, akorwo nĩ kũhonoka nĩ kũhonoka, akorwo nĩ kũina nĩ kũina, akorwo nĩ kũhunjia nĩ kũhunjia, akorwo nĩ biacara nĩ biacara. Determination, focus and sacrifice yourself. Akorwo nĩ ũteti nĩ gũteta. Akorwo nĩ kũhũra andũ gwakinya hĩndĩ ya kũhũra nĩ kũrumia. GSU. Hũra ngeta biũ okorwo nĩ ngeta. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ na mũcara. Everything. Twambĩrĩire na njũĩ ciĩko ciaku. Koguo we akorwo ciĩko ciaku nĩ njega, eka bidii. Akĩehe agĩka atĩa ũkĩreverage. Na atĩrĩrĩ. Na atĩrĩrĩ. Makiumĩrĩrwo nĩ Musa na Elija makĩaranĩria nake. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Musa akuĩte tene. Elija ambatĩte na mwĩrĩ. No haha rĩ nĩ moka. Nyambere-inĩ gakauga Musa na Elija magĩũka maumĩte bũrũri wa andũ arĩa matũraga muoyo. Magĩũka hau. Makinya ho magĩikara mwena ũyũ no Jesu agĩkorwo gatagatĩ kao. Arutwo me harĩa thĩ makĩona wa ona mationete Musa o hĩndĩ yao. No roho wa Ngai akĩmagũrĩra kũmenya ũcio nĩwe Musa tondũ athiĩte tene matarĩ kuo. Peter got an opportunity. Jacob got an opportunity. John had an opportunity. Kuona andũ makomete tene. Kũmona na maitho. Makĩaranĩria na mwathani. Mokĩte kũmwĩkĩra hinya na kũmwĩra mũrandi kũrĩa igũrũ no ũrathiĩ na mbere wega. Igũrũ no rĩrakũrora, wĩyũmĩrĩrie hingo yaku nĩ nginyu ya kwambwo. Yani they encouraged him. No Petro na Johana makĩrora ũguo, makĩiyũrwo nĩ wega. Jesu agĩcoka akiuganĩra na ũhoro. The Bible says itu rĩa irũ rĩkĩmahumbĩra. Rĩamahumbĩra makĩambata na itu. Mwathani agĩikũrũka e wiki. Agĩkinya he Petro. Petro amũrire atĩa? Verse 4. Verse number 4. Nake Petro agĩcokia ũhoro akĩra Jesu, Mwathani, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ. Gũkũ nĩ kwega. Ũngĩkĩenda rĩ, nĩ ngwaka ithũnũ ithatũ gũkũ. Niĩ. Ta imagine Martin mũndũ akinya in the presence ya Ngai, ndabataraga harambĩ, ona ndabataraga partners. Auga nĩ ngwaka. Niĩ Peter and Sons Construction Company. Nĩ niĩ gwaka ũngĩnjĩtĩkĩria. Niĩ mwene. No ona andũ arĩa tũkoragwo nao makanitha-inĩ nayo rera gũkũ anga meke atĩa, nganamba meke atĩa, matakinyĩte kũrĩo na gwĩtĩkia ũguo tũrauga. They cannot support anything. Yeah. Matingĩkorwo Na nĩ waingĩ tũiyũirie nyũmba ya Ngai. Andũ mena dauti nawe mahana Judas. Judas arũmĩrĩire mwathani akĩmũdautaga. Number 2, Jamal April augaga nĩetĩkĩtie Jesu Kristo oka kũgũithia ũthamaki wa Roma. Koguo mũrũmagĩrĩra oĩ nĩ thirikari aragarũra, netereire wĩra. Thirikari Jesu oyo thirikari ya Roma. Etereire kũheo mawĩra. Either aheo bodi kana waziri. He gĩtĩ endaga. He gĩtĩ akinyĩrĩte. Nacio nĩ twĩ nao. Ngai. Marakuma mena nĩkĩo matangĩtĩkĩrio gũtonya. Ona marĩ ithabu-inĩ rĩa 12 matingĩtĩkĩrio gũkinya hau. Ona mũrango ũrĩ oho. Ona mũrango wĩ mũhingũre. Matingĩingĩra. Matingĩingĩra. Mũtugo wao. Your attitude. Ndingĩgwĩtĩkĩria ũingĩre mũrango. Unajimaliza mwenyewe. Jesus. Unajimaliza mwenyewe. Ũhunjirie. Mũrango nĩ mũhingũre. Ona kaba Jakubu ĩ wagĩkĩrutithio wĩra wa mũndũ mwanja mĩaka 7. Na acoka mũgũnda rĩngĩ aruta 14 atumia angĩ anga makĩrĩ goro. Mũtumia ũcio arĩ na goro we. 14 ndingĩthiĩ, 14 ndingĩthiĩ. Hey, nĩegũcoka, nĩathire. Nĩegũthiĩ mũthuri ũyũ. Atĩrĩrĩ, aikorwo hau Reverend ũrore harĩa merire makiuma kĩrĩma-inĩ, think verse 7. Verse 9. Na rĩrĩa maikũrũkaga makiuma kĩrĩma-inĩ. Tondũ mwathani nĩarega make ianda. Na Petero Biblia gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, this place is awesome. Allow me. Atĩ handũ haha nĩ hega. Njĩtĩkĩria njake ithono ithatũ na ti selfish. Gĩaku kĩmwe kĩa Elija na kĩa Musa tũikarage gũkũ. Ndahoya ũmũthĩ mũndũ wothe wĩnjĩroreire. Mwathani arogũkinyia handũ ũgatumũra kanua uge handũ haha nĩ hega. Nairobi ĩromwagĩrĩra, Mombatha ĩromwagĩrĩra, Murang'a ĩromwagĩrĩra, gĩcagi kũromwagĩrĩra. O ũndũ-inĩ ũrĩa ũreka mwathani arogũkinyia handũ ũkauga handũ haha nĩ hega. The place is good. I want to build a dwelling here. Handũ haha nĩ hega. Tondũ andũ othe rĩu thaa ici hatirĩ mũndũ ũtara complain. Wĩ mbunge no aranegena State House. No iranegena. Opposition no iranegena. Andũ a matatũ no maranegena. Anduthi no maranegena. Agũcina mbembe no maranegena. Ndahoya Ngai atũme mũndũ wothe wĩ ũndũ areka akinyĩrĩre kuga handũ haha rĩu nĩ hega. Ona ministry-inĩ tuge nĩ hega. Tondũ thĩ ĩno nĩ ĩrĩ ruo na nĩ kũrĩ andũ oruo ũrĩa ndakwĩra. Kũrĩ andũ atĩrĩrĩ, ndirĩ ndona maũndũ marĩa nyonete niĩ. Mũndũ ũrathanire bũrũri ũyũ mĩaka 10 na ndaragia ũhoro ũcio Sunday kanitha-inĩ. Ngari ciake cigĩthũrai keno ngari nĩ ndũgamĩce kuma na Murang'a. Bara nĩ clear. Bara nĩ clear kuma Gĩthũrai na ti Gĩthũrai Safari Park. Keno ũtarĩ keno nĩ kilomita cigana. Ngari karũgamio. Gũtirĩ ngari bara mĩena yerĩ ci mĩena. Hacoka hakaitũkĩra kibikibi wi. Hacoka hakaitũkĩra kĩngĩ ĩna tawa wa mbũrĩki wa wi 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 wi. No tondũ thũmbĩ o nene ndĩtũraga mũtwe ũmwe rĩ. Thũmbĩ o ndĩraugire power and glory shift. Hĩndĩ ĩrĩa cirashiftire kĩongo kĩngĩ rĩ, ndĩronire mbũri cia mũthuri ũcio mũigĩrĩire kĩande mũkarĩi. Maraiya mbũri. Less than 1 year. Marathiĩ kũrĩa. Less than 1 year. Marathiĩ gũcira. Nĩgetha ũikare wĩ maũndũ marĩa ndĩrakũbundithia haha. Atĩ mũrango wacoka noguo. Ũrakũrũmagĩrĩra. No ngĩtigwo nĩ mũrango hanini. Ndĩronire ira angaiyo. Mũndũ ũrathanire super power, bũrũri wĩtagwo super power, Honorable His Excellency Donald Trump akĩnyitwo nĩ thigari iria iratũire mũrangĩraga. Niĩ kwanja ndĩronire akĩingĩra ngari yake na security ya ngari 15 acoka aingĩra ndege yake ĩkũrithio nĩ pilot aume gwake athiĩ New York eneane moko-inĩ ma Mũroma nĩgetha acirithio. O ta ũrĩa Paũlũ athire na meri nĩgetha atwarĩrwo Pontio Pilato akamũnyarire Kaisaria gacira wake. Thũmbĩ nĩ thamaga. Nĩ thamaga. Ati ndĩrarorire Trump ũguo na niĩ ndĩrera gĩcohi mwathani mũthuri aingĩra ndege yake athiĩ akahihinywo na athiĩ na ndege ona andũ matingĩkĩgĩa thoni mũndũ ũroka na ndege gũcira matirĩ tha ona ũrĩa mũcirithia nĩ arĩ ona kĩbati kĩa ndege kĩrĩ kĩa gwakwa we mwene na ndarĩ na thĩna. Gathuri gakinya rĩ kauma ndege yako rĩ karoyo nĩ mũcabara kauma karĩtio kinya nĩ metagwo CIA na aya angĩ a bara kau gathuri gũkinya harĩa igoti-inĩ rĩ karakamatwo. Breaking news. Super power. Trump arrested. Imagine. Ũrĩa ũrarĩ super power. America nĩyo yathaga thĩ. Rĩu thaa ici etereire ngũcire enja na bodi. O enja na bodi. Thũmbĩ nĩ ithamaga mũtwe. Na andũ ndũgathake nao. Kũrĩ matini metereire thaa ici ũkehererwo nĩ kariri gaka. Riri kariri gaka tu. They abuse you. Gaka screen-inĩ. Ona ta ithuĩ tũmenyagĩrwo nĩ rĩtwa Bishop tu. Otherwise Ngai angĩeheria ritho rĩake Tũtingĩikara gathaa kamwe. Ona ndigwĩciria no tũhĩtũke Gĩthũrai. Kũgayanĩrwo hau, kũgũrũ kũrore mwĩki, kĩero, kĩero Zimmerman. Kiambu. Guoko Kiambu. Guoko Kiambu. Ritho na gũkũ gĩthogoro. Tũtũragio nĩ nema ĩyo. Cigayanĩtwo kũgayanwo. Nĩ ithuĩ tũtikĩrĩ na mbũri cia gũkuo. Gatarĩ wĩ ũgayanwo. Inyuĩ mũtingĩgaywo mbũri. Ũgayanwo mbũri cigana cia gũkuo na Mbũri ndirĩ niĩ. We nĩwe rĩu. Ũgayanĩrwo kamakis. Gũtũ gũkorwo ruai. Kĩara gĩkĩ gĩa kĩrore Joska. Ta ĩkorwo kĩhiũ mwĩrĩ. Cigayanĩtwo kũgayanwo. Ũgayanĩtwo rĩtwa Martin wa Janet Ngai akĩeheria riri harĩ rĩo. My God. Hey, kũraga gũtuĩka ũguo. Ngai ũrotũiguĩra tha. And I don't think that is a precedent to follow. Thĩinĩ wa thĩ yothe, I don't think that's the precedent to follow. And I don't think nĩ wega mũndũ rĩrĩa hinya-inĩ gwĩka andũ ũru. This should be a lesson to everyone. Nginya arĩa marathana rĩu. It should be a lesson. Yeah. Aya ngũkwĩraga ũhoro wa mũrango. Wahingũrwo rĩ, mũtugo waku ũgakũgiria ũingĩre. You deny yourself gĩtĩo gĩaku. Kwĩ mũndũ wĩstripaga gĩtĩo we mwene. Na nĩkĩo ndakũra kwaria mũno. Tumia, thamaki ĩrĩa iria-inĩ. Ĩtũirio nĩ gũkira. No ĩrĩa yathamĩtie ndua no yoka. Nĩ kũgucio. Yauga atĩ nĩ thamaki na ĩ life, thamaki life. Share. Thamaki life, share, share, thamaki life. Ona nĩkorwo yauga atĩ ngahũrĩra hau. Ĩno nduano. Ĩyo nduano. Ĩno nduano. Ĩyo nduano. Ĩkagucio. Ndũikare. Ndũikare ũguo Ĩgwatagio ĩrĩ o live. Anonymously. Unanimously. Just what do we call it? Anonymous, anonymity. That's what I mean, Reverend Muride. Anonymous. Anonymous. Hey. Yeah. Thamaki life. Thamaki life, they life, thamaki life live. Thamaki life. Swimming maneno. Swimming maneno. Yatonya rũĩ nĩ gũswimu. Nginya wonaga mũndũ arakua gĩswimu e life. Eh. Ũnyuage maĩ ũ. Ũkiugaga rorai. Akĩaragia. E life. Nonsense. Surely. My God. I've never seen that. I cannot. Hey! Nĩũraigua ũhoro? Tũthiĩ na mbere. Andũ atatũ tu. Ta thoma meka ũguo nĩkĩ? Na rĩrĩa maikũrũkaga makiuma kĩrĩma-inĩ, Jesu akĩmatha akĩmera atĩrĩ. Jesu akĩmatha akĩmera atĩa? Tigai kwĩra mũndũ o na ũrĩkũ ũndũ ũcio muona. Iguai. Ndiũĩ kana nginya tũirĩtu tũtũ twaku nĩ tũraigua. Tũthikĩrĩirie mũno. Atĩ tigai. Tigai kwĩra mũndũ o na ũrĩkũ. Igua. Ũndũ ũcio muona. Kĩu nĩkĩo gĩatũmĩte athi nao. Tondũ nĩ mekũrwo na ũrĩa muona. Mũtikarie. Nginya rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgakinyane. Ũgakinyanĩra. Mũkaria ndeto icio rĩrĩa ngambata. No ũguo muona. Ta njĩre ko nĩ marĩ hau na enderea. Acio nĩo metwo mũndũ o na ũrĩkũ. Makĩarĩ live. Makiuga mũndũ ũtarĩ wona Musa na Elija na ũrĩ wona akariganĩrwo na ũngĩenda kũmaririkana ũrĩa mahanaga yaya. Makĩ advertise orai. Makiuga twĩ gũkũ. Ona kĩrĩma kĩu kĩngĩrĩ kĩendie mburoti maguta maguta. Kĩngĩrĩ gĩatũre. Kĩnyua mangĩrĩ kuma matũrĩte. Gĩangĩrĩ gĩatũre no ũngĩenda kũgũra harĩa Elija akinyĩte. Nĩ niĩ. Nĩkĩo merirwo kirai to nginya mũgũnda ũcio nĩ ũgũthiĩ. Nĩ ũkwendio Ngai. Ũcio nĩ ũgwatũrwo. Ũcio mũkona wĩ advert. Na Martin ye hau ya influence. Na mambie kanitha. Na mambie glory. Glory to God. Kana mathi mambie kanitha rauga the glory came down. Ministry. Moses Elijah International Ministries. Mambie ministry. Itarĩ na kũrĩa rĩ. Nĩ ũndũ wa kĩama kĩa mũthenya ũmwe. Rĩu thikũ icio ũbataragwo mũndũ ũmwe tu eke kaũndũ keta ministry ũguo kahingũra. Wahoera mũndũ ũguo agwa ombũkĩte ũguo ũkanjĩrĩria kanitha wetwo Jumbo Jet. Jumbo Jet Churches. Churches. International Ministry Firefox. Tũtondũ nĩ ombũka ũguo nĩ Jumbo. Tũkiuge atĩa? Korwo andũ amwe marĩ ho bunda ĩrĩa yarĩirie mbara mwĩkĩaria tũngĩrĩ na ministry ya bunda. Poster ciũrĩte gũkũ town, bring your donkey for to receive a speech. Na gũtirĩ ĩngĩ yarĩ yaria ciyũire harĩ muru. Gũtirĩ yarĩ yaria. Ona gwitũ nĩ kũrĩ. Ona itirĩ ciario. Gwĩ ciama iringĩkaga one day. You should not count on them. You should not build on them. Nĩkĩo Mwathani merire kirai. Cia kwaria. Icio ti cia kwaria. Ĩyo mĩrango yao ĩkĩhingũka at the last day. Andũ acio erĩ nĩ makũribaire. Jesu akĩambeterire Peter, ndagũtigĩra kanitha. Kĩnyita Johana, ndagũtigĩra mami. Egaire andũ erĩ, ũmwe kanitha ũcio ũngĩ nyina. Aya angĩ mũtirĩ kĩndũ matigĩirwo ona kĩ. Mathiĩ Jerusalemu meterere Roho Mũtheru. Aikũrũke mũndũ ahũre njĩra yake. Na nĩkĩo mandĩkĩte tũbuku nuthu na angĩ paragraph igĩrĩ. Matirĩkagia ũhoro wao. Matirĩkagia. Maũndũ rĩkaga. Tathoma mabuku mao. Matirĩkaga. Onake matiandĩkire ona kĩ. Matakĩmenyire anything. Onao mathomaga o ta ithuĩ. Athoromayo matakĩrĩ ũndũ mandĩkĩte. Atĩ Nathanieli. Nathanieli hatirĩ. Akĩmoima content. Ndarĩ kĩndũ. Matiarĩ na content. Aha. Aca. Rĩu no mathomire maya angĩ kana kũhonjia acio angĩ. Bata nĩ wethe thimũ ĩna rangi mwega na sturu ũige mũkĩra wa bara kana wethe handũ he mahuti. Na ka ring light. Ũmĩte Mũinde TV. Wambĩrĩria live. Nĩ atĩa ngũigua baba? Nĩ atĩa? Matietĩkĩririo. Mĩrango yao ĩkĩhingĩka. Yani ĩgĩikara ĩmĩhingũre. But matingĩkinya ho. No nĩ self destruction. Wewe mwenyewe umejinyima hiyo. Handũ category igĩrĩ. Andũ arĩa mathiaga gwetha mĩrango yao ĩrĩa mĩhingĩkanu na arĩa maugaga gũtingĩhotekeka. Wafalme wa pili hapo 7. Arĩa maugaga it's not possible na arĩa mathiaga gwetha. I think nĩo twĩtaga go-getter. Andũ matagũagũaga. You know. Andũ maitũraga meyũmĩtie. Ĩni, ũkeyũmia tu gũgathiĩ gũkaritũha, ũkeyũmia tu. No gĩtĩkie Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ũgathiĩ rĩtwa rĩgathira, ũkariganĩra, ũgathirĩra na gũkũ. Ũgacoka Ngai agagũthugunda kĩũndũ ũkaumĩra. Ũgathira ũndũ, neme ĩno ĩgathira Ngai akambia ĩngĩ. Nene nĩ ĩgathira Ngai akanjia ĩngĩ. Mũndũ ũtagũagũaga. Ĩni, ũgathiĩ ta ũrĩa tugaga atĩ insect ĩthiaga kĩndũ gĩtagwo complete metamorphosis. Yambagĩrĩria na itumbĩ, ĩgathiĩ kĩgago, ĩkagĩa mathagu, ĩkagimara ĩkombũka. Nĩyo twĩtaga egg, larva, pupa, adult. The complete metamorphosis. Ũtagereire hau hothe ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Ndũthomere hau verse 1. Na ũkaigana rĩrĩkũ? Athamaki wa kerĩ 7. Mũhari wa mbere. Nake Elisha agĩkiuga atĩrĩ. Ta igua uge wa Jehova. Ta igua uge wa Jehova. Jehova oigĩte ũũ. Jehova oigĩte ũũ. Rũciũ ihinda o ta rĩrĩ. Rũciũ ihinda ta rĩrĩ. Kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno. Pastor Tito nĩ ũraigua? Ndũkae gũcũnga reke ngwĩre nama. Ndũkagerie. Ndũkagerie gũcũnga. Nĩ ũkũhĩtia Tondũ andũ angĩ bata wao kaba matangĩaciarirwo ta ũyũ rĩu tũrathoma ũhoro wake. Kaba atangĩaciarirwo. Atĩ Mwathani Jehova auga atĩa? Rũciũ ihinda o ta rĩrĩ. Rũciũ ihinda ta rĩrĩ. Kĩbaba kĩnene. Kĩbaba kĩnene. Kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno. Gĩkendagio cekeri o ĩmwe. Gĩkendagio ciringi, tũhũthĩre language ya Kenya. Gĩkaumaga ciringi. 1 bob. Kĩbaba kĩrĩa kĩnene. Onacio ibaba iria, onacio ibaba igĩrĩ nene cia caĩri ikendagio 1 bob. Ikendagio 1 bob. O kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Nake mũnene ũrĩa mũthamaki etiranagia na guoko gwake. Nake mũnene ũrĩa mũthamaki ehokete. Ũrĩa warĩ advisor, consultant. Ũrĩa wataraga mũthamaki ũrĩa mũthamaki ehokete akiuga atĩa? Agĩcokeria mũndũ ũcio wa Ngai akĩmwĩra atĩrĩ. Atĩrĩrĩ, ona Jehova angĩtua ndirica igũrũ rĩ, Igua. anga ũndũ ũcio wekĩka. Kwanja kũu nĩ gũthaka na Jehova tondũ Jehova ndarabatara gũtua nĩ gwake. Mũndũ atua kwene. Mũndũ ũcio na itherũ. Ũyũ nĩ mũndũ mwaganu. Nĩ ndũrĩka, nĩ mũndũ mwĩĩ. Mwĩĩ ũcio. Nĩ mũndũ mũũru. Nĩ ngũhoya Bishop Muthee harĩa arĩ amũkũme mũno. Nĩ amũkũme Bishop Muthee. Mena Joshua Simon. Nĩ mamũkũme. Atĩ Atĩrĩrĩ. Arauga atĩ ona Jehova. Ona Jehova angĩtua ndirica igũrũ rĩ, anga ũndũ ũcio wekĩka. Gũtingĩhotekeka mũtu ume ciringi. Ta rĩu nĩ ta gũkũ Kenya thaa ici. Andũ maranegena nĩ bei ya mũtu. Haumĩra mũnabii auge Jehova auga atĩrĩrĩ. Rũciũ mũtu ũkaumaga ciringi 100. Andũ othe morie. Ona ko Ngai atua mĩrango rĩ. Kũngĩhoteka. Rũciũ. Ekũhana ta mũthuri ũrĩa warĩ mwene meri etagwo Titanic. Waugire ona Ngai we mwene ndangĩmĩgũithia. Na yagũire thikũ ya kana kuma ya kũra ĩkĩũraga andũ 2500. Nake arĩ mũtũrĩ. Augĩte ona Jehova, hata Jehova hawezi angusha hii. Rĩu nake ũyũ arauga atĩrĩrĩ, gũtingĩhotekeka. Martin, mĩgambo ĩno nĩ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga. Na nĩkĩo ndĩrerire andũ toxic relationships. Mũndũ mũtangĩteithania ũndũ maica-inĩ, drop. Eheria. Mũndũ ũngĩgũtonyia ũgwati-inĩ, tiga nake. Mũndũ ũngĩtũma ũthiĩ njera. Eheria. Ũngĩikara na mũndũ wĩna to behavior queer na tũmĩario funny, anjia kwĩya ũhoro tene. Tondũ gũtirĩ mũndũ mumĩte nake kĩhiũ mwĩrĩ. Gũtirĩ. Ona niĩ nĩ gũtũngana twatũnganire Nairobi. Na wokĩte Nairobi gwetha mbia ti arata wokĩte gwetha. Ona ngerĩ gwetha mbia. So I have nothing to lose you. Gũtũnganĩra gũkũ. Handũ ha ũnyonie thĩna. Kana ũnyonire kĩrĩa itangĩmĩki. Na ũnjĩre kĩrĩa itangĩhota. Mũndũ ũtangĩkũ encourage, tiga nake. Wĩra waku no gũkũhũthia. Mũndũ wa gũkunaga ngoro na gũkwĩra ndũngĩhota. Wagũra ngari gakũra ngari ta icio ititũraga na ndĩngĩthiĩ mĩeri ĩrĩ. Kai, agũra ngoro. Wahikania agakũra mũtumia ũcio nĩ wa China. Betiri no ĩkũgwa. No atĩ nĩ mũcaina. Ĩni, Kwĩ mũtumia no- mũcaina. Ndũĩ no mauge nĩ wa kũrehwo. Oh, nĩ arĩa China. Ĩ na indo cia China citikaraga. Ikũgwa. Ĩ Oh my Jesus. Ĩ. Hau ha mũtumia. Wagĩa mũcaina. mwana makauga na ti waku. Aha. We ndũciaraga ihĩĩ. Mm. Nao andũ ta aya nĩo ndĩrakwĩra. Kũraga ngoro. Arera mũndũ wa Ngai atĩ ona Ngai angĩhingo angĩtua Ah. mũtu ndũngiuma ciringi. Tondũ wa mahinda rĩ, nĩ ngũquote verbatim Yes. verse number 3 of the same athamaki wa kerĩ mũgwanja ithatũ nĩ kwarĩ na andũ ana no no nyende tu Rev kota ngĩthomera narua. Na rĩrĩ, hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra Ehe. harĩ andũ ana a mangũ Ehe. nao magĩkĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, hĩ tũgũikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Ta imagine andũ ana a mangũ na watho wa mbarĩ ya Isiraeli warĩ ũngĩrora mũrimũ wa mangũ ũigwo nja ya itũũra tondũ nĩ thahu ũcio o nginya rĩrĩa mangũ maku magathera. Rĩu andũ aya maikarire nja ya itũũra, maikarĩte gate-inĩ ya andũ marĩ thũ ciao, jeshi ya Suriata, na kũu menye nĩ kũrĩa kwa Aturu Magarian na Aturu Salgasian nĩ Armenians. Jeshi icio nĩ njũru mũno. Makĩrana atĩrĩrĩ, aya nĩo ndĩrenda kwarĩria rĩu haha TV-inĩ ĩno. Makĩrana atĩrĩrĩ, we mwĩroreri wa Kameme TV, Twĩre. twaikara haha rĩ, Rev taigua rĩu nduĩki Tũngiuga ũũ tũngiuga ũũ nĩ tũgũtonya itũũra itũũra rĩa Armenia o nakuo kũu itũũra-inĩ kũrĩ ona ng'aragu. Okay, twauga tũcoke gwitũ itũũra kwĩna ng'aragu na no tũrĩkuĩra kuo na no tũrĩkua na finally no tũkũragwo nĩ ũndũ wa gũthaha. Ona ningĩ twaikara haha no na tũrĩkua twaikara haha no tũrĩkua. Tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita mĩa Rĩu haha nĩ Suriata. gwĩka atĩ ta mũhũndũra wa Tanzania warwaga ngundi eraga ũrĩa mararũa nake, ukitaka utapigwa na usipotaka basi utapigwa. Rĩu rĩu nĩ gũkwĩra atĩa wenda kũhũrwo nĩ ũkũhũrwo na still warega kũhũrwo no ũkũhũrwo na nĩwe ũrakwĩra. Rĩu ũgwĩka atĩa? Rĩu ũgwĩka atĩa githĩ ti ũkĩhũrwo? Ũmagarire. Na Ngai ayonanie. Andũ aya makiuga atĩrĩ, twaikara haha nja no tũgũkua, twaingĩra itũũra no tũgũkua tondũ kwĩna ng'aragu, twatonya gũkũ kwa Armenia no tũgũkua. Wega nĩ twĩke atĩa? Akorwo nĩ gũkua rĩ, let's go walking, let's die walking. Reke tũkue tũgĩthiaga. Ciugo ici nĩ ciarĩtio tene mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Martin Luther King Jr. akiuga akorwo ndũngĩhota kũmbũka teng'era, akorwo ndũngĩhota gũteng'era kuruma, Kuruma. akorwo ndũngĩhota gũkuruma kururũka, akorwo ndũngĩhota gũkururũka wĩgaragarie, but in any case keep moving, walking. Keep moving, make a movement in your life. Kana wĩna ironda njamba ici rĩ, mũtu ũrĩa ũrerwo kauma rũciũ ciringi rĩ, kumbe Ngai nĩ atuĩte matua ekũhũthĩra cionje ici. O icio. Ona ndĩenda kũhũthĩra kiugo kĩonje Eh. nĩ ũndũ wa andũ arĩa twĩnao waremavu matikone tarĩ matharau nao. Nĩguo. No no njuge andũ acio disadvantaged magĩkorwo nĩ matua matua twaikara haha no tũgũkua. Ĩĩ. Twacoka itũũra twacoka itũũra ng'aragu no tũrĩkua no tũgũkua. Tũthiĩ kwa Handũ ha Suriata. gũkua rĩ, twaingĩra kwa Suriata no tũgũkua. Kaba handũ ha tũkuire haha tũkue ta andũ No more departure. megũcaragia mũrango mũhingũre. Let me tell you, there was an open door. There was an open door. There was an open door for them. He mũrango warĩ mũhingũre mbere yao no makĩtiga gweterera Ngai ayonanie, makĩrega gweterera kĩama, makĩrega gweterera mahoya ma ngwatanĩro, makĩrega gweterera kũrathĩrwo. They started walking. Kĩũthingata. Hĩndĩ ĩyo tũgũrũ nĩ tũnuthu. Shusa. Kana no ngũdescribe mũrimũ wa mangũ hanini ũhana atĩa? Ũrĩa mũndũ nyama ũkĩrekagia tondũ wakũnyita ho ũkarĩa kĩromo gĩkĩ gĩkagwa ũkarĩa Ũthiũ. kĩa igũrũ. Ĩ rĩu ũtũnganaga na andũ wĩkĩte ũũ andũ magĩcira nĩ gũkena. Na nĩ No mũrimũ wa mangũ. nĩ bonnet ũrateire. Kanua. Ĩni. Kanua nĩ ĩrateire bonnet. Ĩ ũteire bonnet na bumper ya thĩ na bumper ya thĩ. Rĩu nĩ gũkena no Nĩ mũrimũ. Ĩni iniũrũ rĩgaitĩka ũgatigwo kamũthongorima. Ciara irĩkaga na marũngo na marũngo. Akorwo nĩ magũrũ ũgakora gathũng'wa gaka getagwo gaka nĩko ũrakinya nako. Ta imagine andũ acio ruo rũu ruothe akorwo nĩ rwagĩa kuhũ. Ndiĩ kana rwagĩa kuhũ ũgĩthiĩ thukuru ũkahutio nĩ ime. Gatagatĩ ga twara tũtũ twĩrĩ. Nĩ ngũririkana ngĩthoma Kaimbaga gũtiarĩ kĩndũ kĩ ruo ta kũhutio nĩ ime na gatagatĩ ga twara twa magũrũ nĩ hatũku nĩ kuhũ. Mũndũ aigua ategũkua. Rĩu gĩtarĩ aya ciara itirĩ ho. Na nĩ merana tũikara haha nĩ tũgũkua na tũingĩra no tũgũkua na tũingĩra kwa Armenia no tũkũragwo nĩ tũthiĩi tũgagĩkue. Kumbe there was an open door ahead of them. Kumbe kwarĩ ũtonga wao kwa majeshi aya a Armenia. Kumbe kwa jeshi ici nĩkuo irio irĩ nĩkuo thahabu irĩ ona to ũguo wiki destiny ya Isiraeli rĩ ĩcio nja-inĩ ici mũrango wao wa irio rĩ wĩ cio nja-inĩ ici nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku but hũthĩra mũtwe. Use your brain. Use your have statistics. Have a plan. Have a plan. an idea, have a dream, have a vision. The door is there. The door is open. The door is open. I say the door is open. The door is open. I'm saying the door is open. Nĩnjigĩte mũrango mbere yaku. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. No wĩhingĩire we. We mwene. Ngoma ndangĩhota. Ona ndarĩ na cuguri naguo. We akinyĩrĩte ciana cia mũtumia. Nĩgetha anyite ndira. Tondũ nĩerirwo mwana wa mũtumia, mbeũ ya mũtumia nĩĩgakũgũtha mũtwe. No nawe nĩũkamũrũma ndira. Rĩu caitani thĩinĩ wa nyoka akinyagĩra ndira. Nake mũndũ wa mwana wa mũtumia akinyĩrĩte mũtwe wa crash. You crash spiritual poverty. You crash diseases in your family. Ũrage mĩrimũ ya ndĩra kwanyu. Ũrage marĩa mamũrĩaga. Ũrage roho wa gĩkuũ, premature deaths. Crash them. Crash them. For you and your people. Claim your long life. Tonya kwa ngoma ũrĩa Isaya augire. Rĩrĩa ndonire matukũ makwa nĩmakinyanĩra-rĩ, ngĩikũrũka kwa ngoma. Ndoigire atĩrĩ, nĩngũikũrũka kwa ngoma ndĩmũtunye matigari ma mĩaka yakwa. The door is open. The door is open. I have an open door before you. Nĩnjigĩte mũrango mũhingũre. Arĩa mendaga gũthiĩ ng'ambo, arĩa me ng'ambo mendaga gũka. Tondũ twĩ gũkũ rũraya nĩ mũrĩmo, nĩ diaspora. Na wĩ mũrĩmo gũkũ, wĩ mũrũraya gũkũ nĩ mũrĩmo. Gũthiaga na mũrĩmo ũdipanaga na wĩ mũrĩmo ũrĩkũ. Ũdipendaga na wĩ mũrĩmo ũrĩkũ. Arĩa marenda gũka mũrĩmo. Kuma na nja wa bũrũri. Kuma na nja wa bũrũri moke gũkũ. Ũkai mũrĩmo. Mũrango nĩ mũhingũre waku. Arĩa marenda gũthiĩ mũrĩmo. Arĩa marenda gũthiĩ mũrĩmo. Hallelujah. Mĩrango ĩrohingũrwo. No ndũgakĩge. Ũthiĩ ũkanyue bangi. Ũthiĩ ũgateng'eranie na hiki na njohi ya raithi. Na arũme na atumia a gũtega. You'll close your own door. Ũthiĩ ũnyarare mũrũme guo nĩ ũndũ wa watho wa 911. You are closing your doors. You self-destruct. You'll self-destruct yourself. Hey. Ũthiĩ ũgatharũrie maũndũ marĩa mũbange. Ona gũkũ mũciĩ gũkũ gwitũ Kenya. Mũndũ wothe endaga gũtharũria ũndũ mũbange. Thirikari njokanĩrĩru, kanitha mũcokanĩrĩru, mũciĩ mũcokanĩrĩru. Wega waku no ũtangĩaciarirwo. We. Oh my God. Kĩmũndũ gĩkĩ kĩaugĩte atĩrĩrĩ, ona korwo igũrũ Ngai no atue ndirica, mũtu ndũngiuma ciringi. Kũhũthia, kũhũthia. Tarĩkia gũthoma hau hawa verse 1. Erirwo atĩa? Na nĩngwenda kwĩra andũ acio thoma tini ndĩramenya rĩu mwena Karanja director mũkire kwanja kũnjĩra atĩ na rĩu tũkĩrĩkia mũkaga mũkanjiga haha. Na Jose. Ndanjia kũrikĩra mũkanjia kũnjĩra atĩ atĩ mathaa nĩ gũthira. Atĩ mathaa nĩ gũthira marathira. Na ngũikaire harĩa kuma thaa 5 aroreri ngũikaire harĩa. Nĩoya guoko igũrũ maiga ũthiĩ. Ĩĩ matirĩ kũrakara. Nĩwe wĩ mũndũ wa CS. Matikwenda ũgwe hau. Maiga Jose nĩoya moko mena Karanja maiga continue. Ĩkunda kanya. Nake Elisha agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩũkawĩonera na maitho maku. Ũndũ ũcio nĩũkawona na maitho maku Martin. No irio icio ndũgacirĩa. Mwarimũ, haha nĩo meragwo utakura kwa macho. Mũhiki ũcio nĩũkamuona tu. No ndũkamũhikia. Nĩ arĩa marumĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Atĩ kũhikia nĩũkakuha nĩũkauha mũirĩtu. No nĩ mũndũ ũngĩ ũgetambũrũkia. Ĩkuha nĩũkauha ona kũracia nĩũkaracia. No nĩ mũndũ ũngĩ ũgetambũrũkagia kũ. Wega waku rĩ no ũtangĩaciarirwo. Atĩ mũtu ũcio uga ndũkauma ciringi. Ma nĩ atĩ Jehova Ngai augĩte nĩ ũkarĩo, no we ndũkarĩa. Ũkona na maitho. Na nĩ mareke ngwĩre mũthenya ũyũ ũngĩ andũ aya mauma na maremavu manjia gũthiĩ Ngai nake nũ kũgũrũ kwa mũndũ ũyũ na nĩ kĩonje nĩ mũremavu akinya Ngai akũgambagia ta ibaro cia mbara iria cia Ukraine kũgũrũ kũmwe ũkagamba boom ũtarĩ marĩana mĩyo nĩ mĩkubio ĩna na gũkũ gwakinyũkia nĩ ĩnana reke magĩthiĩ mũrurumo ũrĩa wĩ kũu ũhana atĩa Nĩ mũnene. Jeshi iria ciarĩ kũu itũũra ikĩrana nĩ twathira. Mũthamaki nĩokĩra wa bũrũri ũrĩa tũrigainie atwĩke ũru. Matiagerire na mĩcinga, matiagerire mĩguĩ, moire mbarathi iria irĩ ihenya magĩcomoka makĩũra na matiahingire thito, matiahingire sebu cia thahabu, matiahingire makombe ma irio, morire othe. Indo imondo citũ ihana ta zumbi cigĩkinya ngĩti-inĩ cikĩrana ai gũkũ mũrango ona nĩ mũhingũre. Ndimenyerete gũkora kwa Jesi mĩrango ĩmĩhingũre. No haha nĩ hakinya harĩa herirwo atĩrĩrĩ, nĩ njigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku. Ũyũ ona ndiragũthagũtha, ũyũ ndirabatara gũtua, ona gũtirĩ kũhũra hodi, na mũhingũre, na nĩ ndoka nĩ niĩ ũyũ. Hoera hau kunda tũmaĩ, kunda tũmaĩ ũthiĩ na mbere. Thank you. Na ĩra Bishop acokere namba yake ya thimũ nigetha tuthi na mbere na gukorwo no tumwarĩrie na message citũ, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mendaga gũkuona na kũbuka mwaranĩrie ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩtũrĩre. No mahe namba ya thimũ 0700 65 95 55. Nĩcokererie. Sorry 0700 65 95 54. 0700 65 95 54. Thank you. Tuthi na mbere mũthikabu. Ndenda gũtiri hau. Andũ aya rĩrĩa maingĩrire gũkũ kwa Jesi rĩ, makorire makũmbĩ onamo mĩrango nĩ mĩhingũre. Kũrĩa kũigagwo thahabu mũrango mũhingũre. Kũrĩa kwa nguo cia magarũrĩra ma Jesi mũrango nĩ mũhingũre. Rĩu ndĩrenda kwarĩria iguoya ciothe. All cowards. Arĩa manjĩroreire. Marĩria. Nginya gĩcohi. Gĩcohi we. The coward. Atĩ mĩrango nĩ mĩhingũre, iga guoya thĩ. Tiga kũhahũrwo. Jeci nĩ ciũrire. Nĩ ithire. Arĩa ũgwĩtigĩraga rĩ, they are not even there. Ũguo ambĩrĩria ũmũthĩ, mũnini na mũnene wa njĩrorera na njigue na arĩa mekũigua thutha ũyũ kũgerera ng'enda-inĩ, anjia gũthiĩ kũu wendaga. Start walking. Hakondũ kwa gũkuruma. Ambĩrĩria. Kondũ gũkuruma wĩgaragarie. Kairo kinye ka mũkũnji rĩ, nĩ ũkũheo lift. Ĩni. Wĩgaragarie kairo kinye Roysambu. Nĩ ũkinyire. Nĩ ũkũheo lift. Nĩ ũkũheo lift. But you not achieve anything. We mũndũ mũtharu. Reke ngwĩre ona maĩ marĩa matathereraga nĩkuo rwagĩ rũciaragĩra. Nĩkuo ciũra iciaragĩra. Gũtirĩ kĩndũ gĩ gĩko ta maica stagnant. Nĩmo me bacteria. Nĩmo marehaga mũrimũ wĩho hana ta rĩtwa rĩa arĩa ithe witũ bilharzia. Nĩ ta rĩtwa rĩa kũharũrũka. Tondũ no nĩ bilharzia wa irimũ, bilharzia wa njiko. Nĩ rĩtwa ngoma nĩ heaga mĩrimũ marĩtwa mathaka mũno. Perezu ucio. Ũndũ COVID nĩ ta kahĩĩ fulani. Kahĩĩ COVID. Igaciarwo. Ta kahĩĩ keho. Mĩrimũ. Kahana. Nĩ mĩrimũ ĩmwe ĩciaragĩrwo kũu maĩ-inĩ mau. Ĩna marĩtwa mathaka but it's a killer disease. Nĩ ũndũ ũngĩnina destiny yaku. Watuĩka stagnated. He kanda iho yatũraga gate-inĩ ĩtagwo beautiful. Ti natũraga kĩhingo gĩtagwo gĩthaka. Nĩ ĩtagwo beautiful. Kĩhingo gĩtagwo beautiful, gĩthaka. Kĩhingo. Kĩhingo kĩrĩa gĩtagwo gĩthaka. No kanda ĩno nĩ mũremavu. Paulo, Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya mamũkora hau. Akĩmahoya thendi, akĩmera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũkĩra. Tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa gũkũhe. Arĩ handũ hetagwo hathaka, no we ti mũthaka. Tiga gũikara handũ stagnated, ona akorwo nĩ hathaka. No gĩo nĩ mawĩra mamwe. No gĩo nĩ marĩtwa mamwe. Tua itua rĩmwe, uga. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndaregire, na matiri nĩũĩ niĩ nyumĩte kũndũ thĩna-inĩ mũno, na rũgendo rũraihu. Kaimbaga. Harĩ ũndũ ũmwe ndaregire tũmũcemanio KICC. We rĩu. Ĩĩ niĩ mwenyewe. Ngĩrega na ngoro ndĩ mbere ya Ngai, no nguo iria ndarĩ nacio, cio ciki ciagĩrĩire ndigakĩre hau itanyitĩtwo, nginya nĩ kanjũ. Ndarĩ na thuti ndekĩrĩte mĩaka ta ĩtano ya kũgũrĩrwo ĩkahĩa gũkũ ciande. Na tondũ ciarĩ ta iria cia njonjo tũmĩkurure tũgathira handũ hothe he joint. Nĩ ũrona harĩa tũthirĩire. Ndamĩona. Na ndĩ KICC mũcemanio international. Haya. Nairobi gatagatĩ. Nairobi. Na ndacoka gĩtarũ magũrũ. One thing that I hated, na ndingĩenda ona rĩu ũndũ ũcio Ngai akareka ũkorwo harĩ niĩ, nĩ marĩtwa mangĩ. Tũkĩigua mũndũ arũgama akauga, akageithia andũ atĩ, Your Excellency. Your Excellency, the members of the diplomatic corps, honorable members of Senate, honorable members of the National Parliament, honorable speakers, honorable Chief of General Staff, distinguished ambassadors, honorable MCAs, Your Excellency, the governors, akĩrĩkia kuga mabibi na mabwana, na nĩ waingĩ. Nĩo maihũrĩte kũu. Na matirĩ kĩoro. Na mabibi na mabwana matirĩ kĩoro. Aya angĩ othe nĩ arehere cioro cia blue na cia white. Aya maikarĩte haha mbere. Aya acio mabibi na mabwana. Na makarĩrwo mũgeka wa rendi. Reke ngwĩre. Mathiaga Kasarani mabibi na mabwana. Kaira maringe baba dogo. Arĩa mauma distinguished state house makĩrĩa. No mabibi ukona mubibi na mbona mahĩndĩ marahĩtũka gĩthũrai. Na makinya kenda ũtukũ. Nĩ kenda ũtukũ agĩgatũrĩkania mwĩki akinye njirũ. My God. Ngĩra Ngai ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico. Gũgetwo rĩngĩ. Mabibi na mabibi na mabwana. Ona nĩ ndarega ma. Rĩu nĩ harĩ twathiĩte kwa Mheshimiwa Kalonzo ya DP. Kũrĩa gwake mũciĩ cio gwĩtagwo cio something cio something cio kau anga kaũndũ ta kau. Ũrĩa gwĩtagwo. Tondũ nĩ mũrũgami ndahurũkĩte. Ithuĩ atungatĩri tũgĩthiĩ haitũ. Mũrũgami akĩona aroretio ha mabibi na mabwana. Akĩra mũthigari aya maklaje niĩ ndindariganĩrwo. Niĩ ndirĩ bibi na I'm a clergy. Eh, I'm a clergy. Akĩrwo okay. Members of clergy maraikara harĩa. Rĩu tũgĩũka njukwa-inĩ itũ. My God. Ko niĩ ndendaga atwara mabibi na mabwana nyone gĩa gũthekia mweri ũcio wothe. Matirĩ kĩoro, matirĩ tũcuba twa maĩ haha mbere, nĩ mabibi Na mabwana. na mabwana. Na nĩo mokire kwarĩria. Maũndũ mangĩ no wĩre Ngai nyonia mũrango ũcio tondũ nĩma nĩ mũhingũre. Ndũgatuĩke Samson wa entertainaga andũ tu. Finally agĩkua entertainer. Na nĩwe weyũragire. Nĩwe weyũragire tondũ nĩwagucirie itugĩ. Wagĩthindĩkana mũndũ mũũru. Na nĩ kwĩnina tu nĩarerwo nĩ nyina na ithe tigana airĩtu aya ndũrĩrĩ. Akauga mimi si mkabila. Sisi ni wote ni binadamu. Kĩrwo tigana hiki aya. Wewe Mũisiraeli. Nĩmegũkũnina. In the Numbers chapter 16 kũgirĩtio hikia andũ a ndũrĩrĩ ingĩ. Akiuga reke we mũkũrũ ngũrĩrai ũrĩa ndĩrenda. Nyina na ithe magĩkiuga wakĩhĩndwo athagwo nĩ mũruu thonga. Macokaga kũigua mohoro-inĩ hwaĩ-inĩ. Te maitho merĩ me thĩ. Ngai. Martin, ndĩrakera ndagĩka ciakwa tondũ ndatigia ithathatũ cia kũwind up. Icio ithathatũ nĩ njega. Ngũenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ĩni. Mũrango mũhingũre. No akorwo we ndũgũkĩra wanjie gwetha njĩra. Ũkĩhoyaga Ngai he mũnyugĩ, he network, he signal, GPS. he transporter, he GPS ya gũtũma nginye mũrango-inĩ kana ngũkinya ngĩthuaga. Ona kaba thiĩ ta Jona no nginye Nineve. No kinye. Oh my God. Ingĩra. Kaba thiĩ ta Jona. Ingĩra thĩinĩ Kaba wa rũgendo rũgĩe kĩũngũyũ. ruo. Martin Biblia yugaga atĩ gũtirĩ ruo rũnene ta rũrĩa Jona agereire tondũ kĩũngũyũ gĩtioĩ nĩ mũndũ kĩoĩ nĩ irio. Koguo nĩ ageragio direction ya direct ya digestion. Arĩo. Ageragio raini cia gũthĩo. My Nyongo God. ĩkarisi ndarathĩĩka. Tondũ Ngai nĩagagũtua thĩna he thĩna waku. Oh my God. Thank you. Ngai nĩagagũtua thĩna he thĩna waku. Waku. Ngai atuire Jona thĩna he kĩũngũyũ. Kĩũĩ nĩ irio kĩanjirie gwetha kĩngĩtahĩka irio ciha. Tondũ gĩacienda ciumĩre na njĩra ĩno ĩngĩ itirauma. Ageria gũcira icokere kũrĩa kumĩte atĩ kũrĩa toka ulivyokuja itirathiĩ. Na nĩaregire gũthĩĩka. Nyongo ndĩrathĩa. Thamaki ĩyo Biblia yugaga yehũrithanagia kuma iria igũrũ ĩkehũrithania to the bottom of the sea. Nĩ ruo onayo. They are both in trouble. Rĩrĩa yonire mũkĩra wa iria nĩkĩnyitwo nĩ kĩiria kĩa ngoro. Tondũ ũngĩtahĩka ũtekũira ngoro. Ndĩrenda kwĩra mĩrimũ ĩmwe yaire ngoro rĩu. Ĩraire. Mathĩna mamwe manjia gũkũirĩra Maire ngoro. ngoro. Ndĩra iria itũire kuheta ikũirĩre Cire ngoro. ngoro. Na ciigue cio nyene ikwenda gũgũtahĩka. My God. Angĩkorwo thĩ nĩyatumũrire kanua ĩkĩmeria Dathani na Kora. Kĩndũ gĩothe kĩmeragia no gĩtahĩke. Yes. In Jesus. Kĩndũ gĩothe kĩmeragia no gĩtahĩke. Yes. Kĩũngũyũ kĩu gĩkĩharĩria harĩa hũgũrũrũ-inĩ gĩkĩharĩria ũguo 1 2 3 gĩgĩikia Jona. Na ti hanini araikio. Nĩ haraihu. Nĩaikio kinya thĩ nyũmũ. Koguo harĩa ĩkũgũtha thĩ nena mata hombũke rũkũngũ. Njoke gĩa gatoro ka mata na nguo. Cinyitane. Nĩ handũ hega. Nĩ kũgũthithio thĩ pa. Hau thĩ rũkũngũ rũgĩcoka thĩ. Ũrore guone kĩbaũ kĩandĩkĩtwo kũrĩa ugĩte ndũgũthiĩ. Nineve 7 kilometers. Welcome. No konio mũguĩ. Nena ha Nineve 7 kilometers. No konio nĩ nakũ. Rĩu nĩ ũthiĩ ona korwo nĩ ũrathua nĩgetha ũkinye Nineve. I want to preach to you. Yes. Kaba ũgakinya ũgĩthuaga. Kaba ũkinye. Na ngũkwĩra arĩa mwanjigua nama. Yes. Ngũmwĩra na moũ. Oh my. Kaba tũgakinya tu. Ona twakinya tũgĩthuaga. Ona twarumwo. Ona twanyũrũrio. Ona twathiĩ rwogo. Ona twarogithio. We'll make it. Tutafika. No tũgũkinya. No tũgakinya. In Jesus name. I'll finalize. Njuga finally brethren. Yeah. Paul nĩonire ruo ingĩ mũno. Na Reverend ona kondi kũhunjia haha no nyende the 2 Corinthians chapter 11 verse 25. Thome mĩhari ĩtatũ 25 26 27. Sure. Ũreke nyinũke. 2 Corinthians. Akorintho wa kerĩ 11. Hold it. Ambĩrĩria 25. 25. 5. Na nĩ ũkwĩhĩka, we have no time. Ndanahũrwo na thanju gatatũ. Igua nĩ Paũlũ ũrauga. Agĩcaria mũrango ũrĩa etirwo, kĩrwo Paũlũ. Ũka atĩ ngonyoretwo thanju gatatũ. Kũthondekwo. Martin ugaga atĩ anga ndĩ mũtindĩke mũno ũrahutio mwĩrĩ. Ndweterere we. Aya ngoja. Kũhũrwo na thanju gatatũ ũnyitĩtwo kwa gĩikũrũkio thuruarĩ kamakis. Mũndũ witũ ũkahũrwo. Ũkagũmunya thanju. Akĩrĩ guo Petero Paũlũ ekagwo. Mwarimũ ũguo gũikũrũkio tu. Atĩ na nĩ Paũlũ ũrauga mũhunjia ũhoro ũrĩa wa ma. Hũrĩtwo thanju kau. Nĩ ahingia mĩrango. Kai. Ehe. Na ngĩhũrwo na mahiga rĩmwe. Na mahiga hũrĩtwo rĩmwe. Aya nĩ mũnyamari. Mandimanga njikĩhũrĩtwo rĩu. No thanju nĩ mau. Matatũ. Ehe. Iria-inĩ marikabu iria ciandwaraga ciehire gatatũ. Meri iria ndathiaga nacio ciathũkire meri kwĩha nĩ gũthũka maita matatũ iga capsize. Ũguo niĩ horokeire iria-inĩ na meri kau. Nĩkĩ ũrauga we? Ndũkinyĩre mũrango Martin. Ndũkinyĩre mũrango Tito wa Bethi. Ndũkinyĩre mũrango we ũndorete. Ndũtige kũmakio nĩ tũndũ tũu tũnini. Ũyũ ũkonyoretwo thanju mau. We nĩkĩ wonete? Mahiga rĩu Marikabu akĩonaga na maya. Maya ũrĩa arekwo. Hai. Martin. Kai. Arahũmeri irahorokera arorete na marĩkũ? Matũ. Na maya. Maitũ matũ. Ĩĩ. Ĩni. Akĩrora na matũ mũndũ witũ. Arona. Na wahĩngĩcania. Na akĩigua na maya. Na akaigua na maya. Maitho. Na ndaragia akera gaka gakwa kira. Gaka gakwa. Inyũrũ. Kira. Nĩ ũrahũrĩtwo. Anga nĩ ũrahĩngĩcania. Eh, katarĩ gũthondekwo. Nĩ gũthondekwo. Nĩ gũthondekwo network ĩkora. Ĩĩ. Katarĩ gũthondekwo. Nĩ katarĩ gũkĩrĩrwo na mĩena, katarĩ kũhĩtĩrĩrio. Akagũthwo network ĩkora. Ĩni. Ehe. Na kwĩ hĩndĩ ndararire iria-inĩ Na kwĩ hĩndĩ ndararire iria-inĩ. na ngĩroka gũtinda kuo. Igua kũrara na gũtinda. Mbũrũ nĩkĩ ũranjĩra we nĩkĩ wonete? Tũtindĩkane na mũrango. Nĩkĩ mũiri? Bishop Muthe, Bishop Jane. Nĩkĩ? O harĩa ũrĩ sukumana na mũrango. There is no giving up. Hatirĩ O mũrango wĩ hau. Amen. Warĩkia gũtũrĩkania mũrango nĩ mũhingũre. Ehe. Ndanathiĩ ng'endo nyingĩ Ndanathiĩ ng'endo nyingĩ. na nĩ kaingĩ ndanona ũgwati ngĩringa njũĩ Na nĩ kaingĩ ndanona ũgwati ngĩringa njũĩ. na ũgwati wa atunyani Na ũgwati wa atunyani. na ũgwati wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ Na ũgwati wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ andũ anyu. A mama guo nĩo marekaga na mũtumia. Nĩo marekaga na Rakeli. Makũnerea. Aya. Na ũgwati wa andũ matarĩ Ayahudi Na ũgwati wa andũ matarĩ Ayahudi. na ngakĩona ũgwati matũũra-inĩ Na ngona ũgwati matũũra-inĩ marĩa ndanakĩra. ona werũ-inĩ Ona werũ-inĩ. ona iria-inĩ Ona iria-inĩ. ona ningĩ ũgwati wa andũ mahenanagia atĩ nĩ ariũ a ithe witũ. Kinya rĩu kinyia hau. Kinya angĩ mahenanagia nĩ arĩa ithe witũ tũkorwo nao kanitha tũkutendereza. Nĩ nyonetio ũgwati nĩ brothers and sisters in Christ. Nĩo mananyarira mũno. No ũndũ ũmwe wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndiatigire. Verse 27. Na ndanatũũra ndutaga mawĩra ma mĩnoga Na ndanaruta mawĩra ma mĩnoga. na ngĩthĩnĩkaga Na ngĩthĩnĩkaga. na ngakĩraraga kaingĩ o ndĩiguĩte Na ngararaga kaingĩ ndĩiguĩte itarĩ toro. na ningĩ ngatinda na ningĩ ngahũta na nganyota Na ngahũta na nganyota. na ngatinda kaingĩ itekũrĩa Na ngatinda kaingĩ itekũrĩa. rĩngĩ ngaikaraga ngĩiguaga heho ndĩ njaga Rĩngĩ ngaigua heho ndĩ njaga. na ningĩ hamwe na maũndũ marĩa mangĩ itanagweta Na rĩ mangĩ itanagweta mbara ndanahũrĩrwo crusade cia cia Facebook cia K cia Google cia TikTok tiki na na mangĩ njĩkĩtwo nĩ arĩa tũrĩaga nao tondũ nĩ moĩ mbere yakwa kwĩ mũrango. My God. No ndatigithĩirie. Amen. Paulo ndatigithĩirie ataciarĩte makanitha. Atakinyĩtie injiri nginya mũrĩmo wa iria. Atahunjĩirie andũ a ndũrĩrĩ. Ndatigithĩirie atakinyĩte kũrĩa athiaga. Isaiah 22:22 I conclude. And the key of the house of David will I lay upon his shoulders, so he shall open and none shall shut, and he shall shut and no one shall open. I repeat agĩkinya Gĩkũyũ-inĩ. Hey. And the key of the house of David will I lay upon his shoulder, so he shall open and none shall shut, and he shall shut and none shall open. Kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi rĩ Kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi rĩ ngakĩigĩrĩra kĩande-inĩ gĩake thikĩrĩria ira ndahinga Bible. Ndikauga marĩnĩ magũthoma hangĩ. We ũrathikĩrĩria airĩtu a the Mwangis, mwarimũ wa keyboard Etagwo Karanja wa Ng'endo. Karanja wa Ng'endo. Yes. Mwarimũ wa bass guitar. Mbũrũ. Mapasta marĩa me haha. Yes. Ndereba Gĩcohi. Mũreberendi Mũrĩithi. Yes. Na eroreria aitũ arĩa me rĩera-inĩ. Arĩa me nja ya bũrũri na me bũrũri ũyũ. Ta thikĩrĩriai atĩ hingũro cia nyũmba ya Daudi. Kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi rĩ Ĩĩ. ngakĩigĩrĩra kĩande-inĩ Ta gĩake imagine ũigĩrĩirwo cabi haha. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa manathaka nawe na kũhingahingaga mĩrango yaku. Rĩu mwathani akwĩhokera cabi. Koguo rĩu ona ti kũringaringa, you not go knocking. Cause why are you knocking? You have the keys. Aha. Ta cabi nĩyo ũkaigĩrĩrwo kĩande nĩgetha ũhingũrage wenda No ũkahinga wenda. Ũrĩa Jesu augire niĩ nĩ niĩ kiugũ kĩa ng'ondu, nĩ niĩ mũrango, nĩgetha ng'ondu cingĩrage no ikoimaga na cionage gĩa kũrĩa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Mũriũ na Muoyo Mũtheru, amũkĩrai cabi cia kũrĩa kũhinge. Na arĩa mũtonete mĩrango yanyu, anjai gũthiĩ, ona mwahũrwo gatatũ, ona mwarara iria-inĩ, ona meri ya shipwreck, keep on going. Mbere yaku rĩ, nĩ ũrĩmaka ta andũ a mangũ. Okorwo tũrĩ kũrĩa gĩcina gĩtiko nĩ kũhinge rĩ, ona ti kũhinge. The doors are open in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Mwathani aromũrathima na amũrarie wega na ndĩmwendithĩrie Easter njega. Martin, hĩndĩ ĩngĩ ngoka haha, bado ĩno ĩkanyina rwĩmbo rwĩtagwo Muzina. Rwĩmbo rwĩtagwo Muzina. Muzina. E muzina, muzina ndi tata, endi mwana, endi mutava santo, mutina ndi tata, he, muzina. Nĩ ũguo nĩ kuga atĩa? In the name of the Father and the Son and the Christ. The song is gospel. Mwebundithie rwĩmbo rũu mũtwe. Mweruta rwĩmbo rũu. May God bless you. Thank you. Love you. Nawapenda nyote. Asante. Tukwendete Bishop, Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Cokera tu namba na ũririkanie mwĩroreri wĩra kanitha nĩ arahe mũndũ wĩ kũraihu kana wĩ area ya ka 44 hihi ndaririkana kanitha wega, mũririkanie tu tũkĩthiĩ. Reverend, maririkanie kanitha wĩkũ? Yes, tafadhali. Kanitha witũ wa Priesthood Kahora. ũkoragwo harĩa Kahawa West, Kahora. wĩtagwo Priesthood Fellowship Church. Abo tige uga marĩtwa maku. Asante. Uga marĩtwa maku harĩa. Uga. Thank you mũno mũndũ wĩtwo Martini Yes. na timu yothe ya Kameme TV. Yes. Njĩtagwo Reverend Mũrĩithi. Yes. Ndungataga na kanitha wa Priesthood Fellowship Church maguta-inĩ ma mũthikabu ũyũ wakwa Bishop Dr. JJ Gĩtahi. Yes. Nĩ arĩ taito ĩngĩ tũmwĩtaga QBE kana Qualified by Experience. Yeah. Kanitha witũ wa Priesthood Fellowship Church headquarter ĩkoragwo kũrĩa Kahawa West, nĩ harĩa roundabout ya Farmers Choice. Wĩ hau, anybody no agũteithie kũmenya nĩ nyũmba nene mũno ĩ hau ĩtagwo Priesthood Fellowship Church, na hena kĩbaũ gĩa kanitha witũ, na you welcome every Sunday na Wednesday nĩ tũkoragwo na service ya deliverance. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Namba cia thimũ nĩ 0700 65 95 54. Mĩcokere rĩngĩ. 0700 65 95 54. Karibu kanisani. Wednesday we have Gethsemane experience kuma thaa 4 nginya thaa 8. Kanitha Sunday twambagia service thaa 2 nginya 4:30, na kuma thaa 4:30 nginya thaa 8. May God bless you. Thank you. Nawapenda nyote. Asante kwa upendo wenyu kwangu. Thank you. I'm humbled.